Mwathani agocwo ringi ni kiumia kingi kiega mwathani atuhe tuke tumugoce tumwambararie tumukumie tuge ni agiriire ni tondu ni Ngai. Ni tukwambiriria githomo kia muthenya wa umuthi na rwimbo 332 rwimbo na gutire nguru rwimbo 332 kiungano-ini giki atheru ni mongana methani njare ya mugate wa muoyo roho niwe mugai wa rigoni hiwe inuko uti aduone githima yahete mugate ngairuka maitho toria heire ruto makinya emau ari rugendo-ini matamumenyaga no maria mugate gututongoria muthenya wa umuthi tondu wa uguo ukira uthie o riu na niguikara hamwe na kanua gaku ngumenyithagie uria uhoro uria aragia nitucokere tondu wa uguo ukira uthie o riu na niguikara hamwe na kanua gaku ngumenyithagie uhoro uria aragia. Kei tuhoe twagucokeria Jehova Ngai ngatho ni tondu wa wega na utugi waku amukira ugoci na gitio Ngai ni tondu twakuria muthenya wa kiumia Ngai utukinyanirie muthenya wa umuthi na niguo wikite rucini ruru Ngai ni utwanite na ithuĩ kiumia kigima muthinjiri munene Ngai na ni tukuonete Ngai tukona tukiumagara tugithii na tugicoka ni tondu we wi Ngai twakoma no gatukiria Jehova Ngai wa Ngai ciothe Jehova gatuhe gia kura no gatuhe gia kunywa rucini ruru muthamaki mwega twoka gukwambararia na gugukumia na gutia na ukwira ni wagiriire amukira ugoci na amukira gitio tukwambaririe na ithuĩ service ino ya keri mwathani roho mutheru wa Ngai no twa invite Jehova Ngai ututongorie mwathani ndio tingihota tutare nawe Jehova maundu mothe turekereria moko-ini maku uka Jehova Ngai wa matu-ini utuiguire tha utokukuire mirigo muthamaki mwega uka Jehova twaure mirigo ria miritu na ria mihuthu na igetha tuinuke na icokiri aku tondu ni ihuthu na ni nyoroku ni twaigutia ni undu wa maundu maria mothe megwikwo nyumba ino mwathani Ngai wa matu-ini ni tukuina nyimbo Jehova cia kugocithia ritwa riaku mwathani ni tukuigua mawira mwathani na no tukuigua kiugo giaku roho mutheru wa Ngai haruruka Jehova Ngai haruruka mwathani Ngai torio turaga muoyo take control Jehova wa Ngai mutura muoyo nigetha tutongoria mwathani mutura muoyo twone tongoria na muthenya wa umuthi mwathani tauga utikwenda gwitongoria tukwenda utongorio ni roho waku yuke tunyite guoko mwathani yuke tutongorie no tureithie Jehova Ngai twahera mehia na twahera mahitia maitu mwathani maria mangegirwo twarane na ithuĩ Jehova Ngai turekere no tutherie rucini ruru rwega na Jehova Ngai wa matu no twike na mwathani watuhe kiambiriria na gitagati na kirikiro kiega no twigucokeria ngatho twarikiriria muthamaki na cio ngumo na ugoci irogucokerera o ritwa-ini ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Praise him.
Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. We will rejoice in his presence and be glad in it. Sidio? Yeah, we are happy as the EVC. Leo ndio tunaongoza in conjunction with the praise team. Na niwega ira ucio niwega kwihariria riu tugoce Ngai. Bwana asifiwe. Ni tondu Ngai ni mwega na niekite maundu manene thiini wa miturire itu. Riu kuoguo ri ni tuoka na ni twakinya kana tiguo. Ni rukihure makofi uguo hanini tondu ni tuoka na ni twakinya. Hallelujah, shangilia Bwana kwa pigo elegele na shangwe. Na upige makofi mazuri ili tumwabudu asubuhi ya leo. Hakika ametenda maajabu katika maisha yetu. Ni tuoka na ni twakinya. Pigia Bwana makofi. One tuoka ni twakinya Mwathani turathime. Twakinya Mwathani turathime. One tuoka ni twakinya Mwathani turathime. Twakinya Mwathani turathime. One tuoka ni twakinya Mwathani turathime. Twakinya Mwathani toroiga ni tuoka ni twakinya Mwathani turathime. Twakinya Mwathani turathime. One tuoka Mwathani one tuoka Mwathani one tuoka ni twakinya Mwathani turathime. Twakinya Mwathani one tuoka ni twakinya Mwathani turathime. Twakinya Mwathani ni tuoka gukuhoya Mwathani turathime. Twakinya Mwathani one tuoka gukuinira Mwathani turathime. Twakinya Mwathani one tuoka Mwathani one tuoka Mwathani one tuoka gukugoca Mwathani turathime. Twakinya Mwathani turathime. Tuoka kuigua kiugo Mwathani turathime. Twakinya Mwathani turathime. One tuoka Mwathani one tuoka Mwathani. Aya wapi shangwe na vigelegele mbele za Bwana. Ni tondu ni tukire nigetha Ngai witu aturathime. Hallelujah. Pigia Bwana shangwe na vigelegele mbele zake kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hallelujah. Iga ihiga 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 Jesu newe ihiga. Iga ihiga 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 Jesu newe ihiga. Oh ihiga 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 Jesu newe ihiga.
kidogo. Ruka ruka mbele za Bwana. Todo Yesu ni mwema. Hallelujah. Oh
muthenya wa mothe Ngai witũ ithuĩ tũgũthaithaga nĩkĩo tũkira muthenya wa mothe kuga Ngai we Ngai kĩhotia maũndũ mothe Ngai oi nĩkĩo tũkira muthenya wa mothe Mwathani Ngai reke Ngai Mwathani Ngai witũ oi Ngai Mwathani ũtũhingũre meciria Mwathani Ngai tũhingũre mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo tũrehete haha as a living sacrifice nĩguo Mwathani tũkũgoce nĩguo tũgũkumie nĩguo Mwathani Ngai witũ tũkwambararie tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũĩ tiga we Mwathani Ngai witũ nĩ wega Ngai ngumo na rũgoci nĩ ciaku Mwathani tũkenyihia mbere yaku Mwathani Ngai ti kwagĩrĩra twagĩrĩire Mwathani Ngai witũ no nĩ tha ciaku Mwathani ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩraga Mwathani werũhagia Mwathani kiugo werũhagia wendo witũ Mwathani na tha ciaku Mwathani o mũthenya nĩkĩo twĩ haha Mwathani tũrĩ agima nĩkĩo tũkire gũkwĩra Mwathani Ngai witũ oi Ngai tũtiũĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani nĩ wega Ngai rĩtwa rĩaku rĩkumio na rĩgocwo nĩ twenyihia mbere yaku Mwathani nĩ tũkire Mwathani Ngai witũ tũkuanĩtie maũndũ maingĩ ona nĩ tũkire Mwathani Ngai tumĩte maũndũ matagĩrĩire Ngai na nĩ tuoka haha Mwathani Ngai gwĩtheria Mwathani Ngai tũtherie Ngai Mwathani twĩgĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani Ngai examine our souls oh God examine our minds oh God even our spirit oh God Mwathani Ngai witũ no tũtue Mwathani ciũmbe Mwathani ciagĩrĩire thĩinĩ wa igongona rĩrĩ Mwathani Ngai witũ twenyihia tondũ nĩguo kiugo gĩaku gĩtwĩraga Mwathani Ngai witũ if we humble ourselves oh Lord before you and come before you oh God and confess our sins oh God oh Father you will hear from heaven and you will forgive our sins oh God and you will heal us oh God that's what we proclaim oh Father God King of glory that oh Father we are humbling ourselves we are confessing our sins oh God nekore mehia Mwathani twekete Mwathani tũtekũmenya nekore mehia Mwathani twekete Mwathani na magũrũ maitũ tũgathiĩ kũndũ gũtagĩrĩire Ngai Mwathani tũkahutia indo itagĩrĩire Mwathani tũkaiga ciugo Mwathani itakũgũkenia Mwathani tũkagĩa na meciria moru Mwathani Ngai witũ nĩkĩo tuoka mbere yaku Mwathani Ngai witũ tũkiuga Ngai witũ tũrĩhia Ngai tondũ tũngiuga tũtirĩhia nĩ kũhenania Ngai Mwathani Ngai witũ nĩ wendo waku Ngai ũrĩa watwendire naguo Mwathani Ngai witũ nginya ũgĩtũhe mwana waku Mwathani wendete Jesu Kristo nĩguo ke Mwathani Ngai witũ ona ithuĩ Mwathani tũkũrwo mehia-inĩ Mwathani no mothe tũrakĩremu tũrĩ akũre Ngai tondũ Jesu nĩ akuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ tũrĩ akũre rĩu Mwathani tũrĩ andũ atheru Ngai gĩtũtherie makĩria Ngai Mwathani tũteithie gũkũmenya makĩria tũteithie Ngai Mwathani kuoka na njĩra ciaku kũrĩa tũgũthiĩ Mwathani Ngai witũ tondũ nĩ ũraiga Mwathani all those who are righteous thou oh God when they call you you will hear them make us righteous oh God in your eyes oh God as we seek you oh God as we know you oh God have mercy on us as people who are oh Father in your kingdom have mercy on our church have mercy on our families oh God have mercy oh God on our nation oh King of glory oh thank you Lord because you are a forgiving God tũtiũkĩte ha Mwathani Ngai witũ tũkĩte na ngatho Mwathani ũmwe witũ Ngai oi ngatho cia gũcokeria Ngai nĩ ũrĩa twĩkĩire Mwathani individually nĩ ũrĩa twĩkĩire twĩ family ona nĩ ũrĩa twĩkĩire twĩ kanitha ona ũrĩa twĩkĩire Mwathani twĩ bũrũri Ngai Mwathani nĩguo tũroka Mwathani gũcokeria ngatho tondũ kiugo gĩaku nĩ tũratwĩra Mwathani Ngai witũ ngatho ciaku Mwathani rĩrĩa twarehe Mwathani nĩ mũtararĩko Mwathani Ngai wa irathimo ciaku Ngai Mwathani tũkaiga Ngai Mwathani nĩ wega nĩ ũrĩa twĩkĩire Mwathani amwe tũrarĩ nduma-inĩ Mwathani Ngai witũ ũkatũrehere ũtheri amwe tũrarĩ arwaru Ngai ũgatũhonia Ngai Mwathani amwe Mwathani nĩ tũrarĩirwo nĩ andũ aitũ ũratũkũmũboti Mwathani oi Ngai Mwathani gũkĩrĩ Ngai mwega atĩa nĩ tũgũcokeria
tũgacokia ngatho tũrare na mwathani nĩ ũtũhete thengio mwathani nĩ ũndũ wa ciana iria ũtũhete mwathani nĩ iria cia thukuru mwathani nĩ iria cihikanĩtie ona arĩa mwathani metereire ona kũhikania ona arĩa mwathani Ngai me colleges arĩa metereire gũthiĩ university acio othe mwathani nĩ ũtũhete amwe nĩ ũramekĩria wega Ngai ona arĩa mwathani Ngai metereire rĩ nĩ tũĩ mwathani no ũkũmahe Ngai nĩ twacokia ngatho na twoiga nĩ wagĩrĩire mwathani thengio Ngai mwathani Ngai witũ ona nĩ ũndũ mwathani Ngai witũ wa kanitha witũ ũrĩa mwathani ũtwendete o mwathani Ngai witũ mwana ũyũ wa Presbyterian Ngai tũkĩambĩrĩria mwathani kuma harĩa district level kuma mwathani national level mwathani twaũrehe mbere yaku mwathani Ngai witũ nĩ ũtũhete Ngai gwĩ kanitha ũgatũhe mission ũrĩa watũheire na commission atĩ tũthiĩ thĩ ciothe mwathani na tũhunjie kiugo gĩaku mwathani ũguo nĩguo mwathani twahoya mũthenya wa ũmũthĩ ũteithie kanitha mwathani Ngai witũ kũrũgama na kiugo gĩaku mwathani Ngai witũ ona gũthiĩ mwathani kũhunjia kiugo gĩaku kũu mwathani Jerusalem na Judea and the ends of the world mwathani nĩguo mwathani Ngai witũ Jesu Kristo mwathani athane thĩ ciothe Ngai mwathani nĩ wega Ngai ona nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ mwathani tũraiga mwathani Ngai witũ nĩ bũrũri watũheire mwathani ti ithuĩ twoigire tũkwenda gũtuĩka Kenya mwathani we nĩ woigire ũkwenda tũkorwo tũrĩ a Kenya mwathani na ũgĩtũhe bũrũri ũyũ mwathani Ngai ũrĩa mwathani Ngai witũ tũĩ mwathani kũrĩ ũũkĩ ona kũrĩ iria ona nĩ kũrĩ thahabu tondũ ciakuo tondũ mwathani ugaga ciothe nĩ ciaku na nĩ watũheaga mwathani Ngai witũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai mwathani nĩ ũgũtũhe na nĩ ũtũhete mwathani Ngai witũ nginya mwathani tũkona andũ aingĩ mwathani magĩũka ona gũtũũra gũkũ magatua nĩ kuo kwao gũtarĩ kwao magoka kũhoya citizenship na ithuĩ mwathani ũtũhete ũguo tũhũ mwathani Ngai witũ gũtirĩ kũndũ twaapuraire Ngai mwathani nowe watũheire Ngai mwathani gĩtũteithia bũrũri ũyũ witũ twarehe mwathani ndungata ciaku iria wathurire ikorwo igĩtongoria bũrũri ũyũ mwathani Ngai kwambĩrĩria president na deputy wake ona mwathani Ngai witũ andũ arĩa marutithanagia wĩra nao Ngai mwathani twarehe thirikari yothe honge ithatũ mwathani iria tũĩ mwathani na tũthomaga atĩ nĩ ithatũ mwathani cia executive judiciary ona legislature mwathani Ngai makorwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri ũyũ wega Ngai mwathani maiguanĩte hatarĩ mbara mwathani Ngai witũ nĩ twarega ngarari mwathani thĩinĩ wa honge mau ma thirikari tondũ rĩrĩa mwathani mataraiguana ona ithuĩ Ngai mwathani nĩ ithuĩ tũracaba Ngai twakĩhoya mwathani ũmahe ũũgĩ matongoria mwathani Ngai witũ ũkĩheteithagia mwathani ona andũ a security arĩa matũrũgamagĩrĩra mĩhaka itũ mwathani arĩa matũrũmagĩrĩra itũ matũũra-inĩ mwathani ona arĩa mwathani Ngai ũtũhete mwathani mahe ũũgĩ na mahe hinya Ngai nĩ twarega mbara iria ciũkaga mwathani nĩ ũndũ wa mwathani Ngai wakora Ngai thĩinĩ wa matũũra maitũ mwathani twaiga mwathani Ngai witũ nĩ ũkũmateithia nĩ wega Ngai rĩtwa rĩaku rĩkumia na rĩgocwo o ũmwe witũ mwathani haha nĩ tũkire twĩna mabata Ngai mwathani Ngai nĩ ũmoĩ Ngai mwathani Ngai witũ nĩwe ugaga nĩ ũmenyaga mabataro maitũ ona tũtarĩ mwathani tũrakwĩra Ngai mwathani Ngai mwathani tweritũrũra kũrĩ we nĩwe ũratwĩra kiugo gĩaku bring all of the burdens to me and they will be right mwathani nĩ twarehe burdens citũ burdens cia ciana citũ mwathani ũtũũrĩre wao burdens mwathani cia bũrũri cia kanitha o kana cia itũũra Ngai nĩ tũrarehe mbere yaku mwathani tũkiugaga mwathani nĩ tũrathikĩrĩra we ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga your promises are yea and amen mwathani nĩ mwathani kĩrĩ promises ciaku iria ũtwaraga mwathani Ngai witũ nĩ ũkarathima ciana cia ciana na cia ciana citũ tũretia kĩrathimo mwathani Ngai witũ marathima mwathani kĩrĩa kiugaga mwathani Ngai witũ nĩ ũgatũhe mwathani bũrũri mwathani mũtongu mwathani ũguo nĩguo tũrathikĩrĩra mwathani twakiuga Ngai mwathani ũkorwo na ithuĩ
Ngai mwathani bũrũri ũgĩkũra mwathani, na mĩbango yothe ngome nayo, mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ ũndũ wa bũrũri witũ nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gĩkorwo na ithuĩ mwathani Ngai witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩkumio na rĩkocwo. Mwathani nĩ tũkire mwathani Ngai witũ, tũharĩirie ngoro citũ mwathani gũkũgoca na gũgũkumia ona kũigua kiugo gĩaku mwathani Ngai witũ. Nĩ tũrakĩrehe mwathani Ngai ũrĩa ũtũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ atũhe mwathani kiugo gĩaku Ngai, mũhe mwathani anointing ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we Ngai, na revelation ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we, atĩ mwathani tũtikuma haha mwathani ũrĩa tũkire, mwathani nĩ ũgũtwaka mwathani nĩ ũgũtũhe hinya mwathani, ona nĩ mwathani nĩ ũgũtũrathima. Nĩkĩo twaiga mwathani Ngai witũ twerekereria harĩ we mwathani. Oh God, oh Father, tũtingiuma haha tũrathimĩte mwathani, tondũ nĩ tũĩ nĩ ũrathimaga mwathani. Tingiuma haha ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe. Tingiuma haha ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe. Tingiuma twaiga mwathani nĩkĩo tũkire mwathani ũtũrathime. Tũtikuma haha mwathani Ngai ũtarathimĩte mwathani, twakĩrekereria mbere yaku mwathani maũndũ marĩa tũgwĩka thĩinĩ wa igongona rĩngĩ mwathani, worship ĩrĩa tũgwĩka na iheo citũ mwathani, ona kiugo gĩaku mwathani Ngai witũ na mahoya tũngĩhoya mwathani Ngai, tũretia breakthrough yaku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani Ngai witũ. Ehutia mabataro maitũ mwathani Ngai witũ, na ehutia mwathani ona wĩtĩkio witũ. Tũkiuma haha tume twĩna wĩtĩkio Ngai mwathani wa gũthiĩ gwĩka maũndũ manene, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũkiugaga ihoya rĩrĩa watũthomithirie. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku thamaki waku nĩ ũke, ũrĩa we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũgere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagerete, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ. Amen. Nĩtũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũtwara hau. Mwathani amũrathime. Njĩtagwo Mrs. Kairũ, ũrĩa wamũtongoria mahoya-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu ifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu
Mwathani agocwo, tumahũrĩre rũhĩ rĩngĩ, marutaga wĩra mwega. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Mwathani na iheo iria tũhetwo nĩ Ngai, na tũkwĩta EFC or the EFC team na praise team tũgoce Mwathani, coke tũcokwo nĩ kwaya. EFC ukai na EFC team na mũndũ wothe nĩ qualified gũtuĩka wa EFC, koguo na ndikoihũrĩte, koguo you are most welcome. Mweki wa maya otire kerema kenge kugitira hinya we Ngai wa Emmanuel mweki wa maya otire kerema kenge kugitira hinya we Ngai mwekirani nyamonania otire kerema kenge kugitira hinya we Ngai gwako gwaku kodidekagira ociakwa ikama makamwe nayo giri nayo kwaya ligoce Mwathani.
ona kwaya ndeihurite nirenda athuri nirenda anake airitu na atumia rekei tuke tugoce mwathani gutiri undu ungi tutigitie muhuro wa riwa otiga kugoca Ngai ni tondu na twakinya matu-ini gutiri na wira ungi niguo iri ni hinda ringi riega ria kuhoera ciana na tukutongorio ni Elder Catherine. Ciana ciuke nigetha ihoerwo. Watoto wote wakuje. Bwana sifiwe. Watoto wote tukuje ukai. Twanao twatene ni twatwarirwo Jesu na warutwo wa Jesu. Na Jesu akimakania nake akira manyina rekei twana tuke kuri nie. Thengio ciari ni kurehe ciana cianyu thiini wa nyumba ya Ngai. Bwana asifiwe. No in a presentation rwimbo rumwe na memory verse. Rwimbo na memory verse. Rwimbo na memory verse. Umuthi turaria Gikuyu. Ithe mutio ino ni service ya Gikuyu. Hii ni service ya Kikuyu. Kwa hivyo service ya Kikuyu tunaongea nini? Tunaongea nini? Kikuyu. Leo ni Kikuyu. Kwa hivyo ule akona memory verse na Kikuyu. Praise God. Praise God again. My name is Joy Ngene and I have a song. Jesu dahoya kurathimwo niwe ndigiuma haha otadathimite Jesu dahoya kurathimwo niwe ndigiuma haha otadathimite. Tumpigi tumuhorere rohe. Heno ngiwi haha baba witũ. Uko na wina rwimbo rwa Gikuyu? Rwa ki? Tema. Ngai wa. Imba. Ngai wakwa Ngai wakwa. Ngai wakwa magegania. Tumuhorere rohe ni ageria muno muno muno. Ona wewe na rwa Gikuyu? My name is Alexis Nyongo Karure and I have a song. Nyonire kohoya nidakenire ndamenya korehe bata wakwa kurewe iguru nikurenga miguaga mundu titohogotura ndugata iguru titohogotura tumuhorera ni kuhoya. Mami witu haha. Amen. Tumpigie makofi. Thank you, Mami. Papa witu wa mwisho. Praise God. Praise God again. My name is Benson and I have a song. God, who has the final say? Jehovah has the final say. I say, who has the final say? Jehovah has the final say. Asante. Wa mwisho kabisa. My name is Nikki. I have a song. Sing. Jesus leave me. Jesus leave me. I want to story. Jesus leave me. Jesus leave me. Jesus leave me. Amen. Tumpigie makofi. Asante sana. Asanteni sana watoto. Thengio ni tondu wa ihinda riu riega. Ni ihinda ria kumbura uria twitikitie. The Apostles' Creed. Ni wakati huu na tunasema na Kikuyu. Nani anatuongoza na Kikuyu? No ratutongoria uka. Tumburi uria twitikitie Nijeketie Ngai mwenye hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũrutani wetagwo Mariamu. Akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akĩriũka. Ari waikaire guoko-inĩ kwa
miaka oima kũu okĩra tũgacithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagata. Amen. Amen. Tumuhurire ruhio no korwo ni mwamũtengeria mũna. Thank you. God bless you so much. Ihinda rĩngĩ rekei tũhoe. Awa nĩ tuoka mbere-inĩ yaku tũgĩtĩĩa rĩtwa rĩaku ona ningĩ tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũhe kanya gaka ga kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thengio Mwathani nĩ tondũ no ũtwaranĩte na ithuĩ na no wĩkĩte maũndũ mega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jehova. Na rĩu Mwathani nĩ tuoka mbere-inĩ yaku Ngai tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ngerenwa iria watũheire Ngai cia ciana ici ciĩ haha mbere-inĩ yaku ona arĩa matarĩ haha Jehova me kũndũ gũtiganĩte Jehova. Tũgagĩgũthaitha ũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya Mwathani wa gũcitungata Mwathani wa gũikarania hamwe nao Mwathani na gwĩka kũringana na wendi waku igũrũ rĩao Jehova. Tũracirehe mbere-inĩ yaku ngerenwa ici Ngai nĩ tondũ nĩ ndathime na nĩwe watũheire nĩ tondũ nĩ arathime. Nayo mĩbango ĩrĩa mĩũru ya mũcukani igũrũ rĩa ciana citũ Ngai nĩtwaregana nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũracirigicĩria na thakame yaku Ngai makiumagara magĩcoka na mekũrĩa marĩ Ngai arĩa me thukuru Jehova ona arĩa me mĩciĩ-inĩ na kũndũ gũtiganĩte Ngai twahoya tha ciaku Ngai toro marigicĩirie na thakame yaku Ngai ona merirĩria ma ngoro ciao ũgatuĩka wa kũmakinyanĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ wa ithuĩ aciari Ngai nĩ tondũ no ũtũhete hinya wa kũmarera Ngai. Tũrahoya ũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya Ngai ona indo iria cibataranĩtie igũrũ rĩa ciana citũ ona ũgĩ Mwathani ona rĩrĩa tũkwaria nao Baba twahoya ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Gĩtũrathime mawĩra-inĩ maitũ Jehova gĩtũrathime Mwathani tũgĩgũtungata na nĩguo wega waku ũtũre ũkinyĩire ciana ciaku Ngai. Ũratwĩra Mwathani tũrĩ aciari tũngĩikara kũringana na watho waku Ngai ciana citũ nĩ igatuĩka ngerenwa Mwathani. Njiaro citũ igũtũra indathime twagũthaitha gũikara kũringana na wendi waku nacio ciana citũ itũre indathime. Twakũhoya na macio manini Jehova tũkĩmenyaga nĩ watũigua Ngai na nĩ ũgũtũhingĩria nĩ tondũ wa tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai twahoya na ningĩ twetĩkia. Amen. Twendeni tuthiĩ irathi twende kwa class. Tuthiĩte wega nginya hau tũkinyĩte rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gwĩta registrar witũ Elder Miriam atwĩre maũndũ marĩa me mbere itũ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ĩni nĩ wega gũkena nĩ Mwathani. Bible yugaga tha na ũtugi wake itirĩ hĩndĩ ciagagarĩkana rĩ. Irurumũkaga o rũcinĩ na wĩhokeku wake nĩ mũingĩ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Miriam Kamau na ndĩ mũhonoku. Nĩ tũkwanĩrĩra maũndũ marĩa me mbere itũ na wa mbere tũmũnyite ũgeni handũ ha parish minister Reverend Megwe na ũtongoria wa kanitha. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ ũmũthĩ tarĩki 21 ũyũ wa Januari ũyũ wa mwaka wa 2024. Ona arĩa maratwĩrorera online platforms no turamwĩra karibu sana tukĩrathimwo twĩ hamwe. No nĩ tũkwenda kũria kana twĩna ageni. Agĩkorwo wĩ mũgeni ũtũgeneire nĩ ngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama wewe ni mgeni ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mkuyu, tafadhali simama tujulishe jina lako na pale umetoka utwĩre rĩtwa na harĩa umĩte. Praise God. Amarĩtwa njĩtagwo Margaret Muthoni, thomaga PCEA Gatwanyaga Parish, no rĩu ngũkorwo ngĩthoma na inyuĩ kwa ihinda rĩrĩ. Thank you.
Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Solomon Ngaruya. Gwitũ nĩ gatĩ igũrũ. Na ndithoma PCA. No ndĩ na mũrata wakwa ũgũtũmĩte thome gũkũ. Na tondũ nyũmba ĩno nĩ ya Ngai, koguo nĩ ndĩraigua njiganĩire tondũ nĩ ngũrĩanĩra hamwe na inyuĩ. Na nĩ nyinaga ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Onakorwo ndiambirie tene, nĩ hĩndĩ ndĩrambirie kũrekondi. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kuma next week nĩ ngũkorwo ndĩ thĩinĩ wa YouTube. Koguo ndĩ na nyĩmbo ciakwa hau cia kũgoca Ngai. Ũngĩcĩya hau nĩ ũkuona Solomon Ngaruya. Ũngĩgĩcĩya Ngai akũrathime na mwĩke wega kanitha. Na nĩ ndakena kanitha ũyũ nĩguo gĩtina gĩa ithuĩ, tondũ mami athoma kanitha wa kũrĩa Gĩtamaiyũ gatĩ igũrũ, hĩndĩ ĩrĩa wetagwo Gĩtamaiyũ wa PCA. Koguo na ngorwo ndithomaga PCA, inyuĩ na inyuĩ maitũ a kĩroho, Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Harĩtwa njĩtagwo Simon Gĩthenya wa Kariũki. Nyumĩte PCA Bethel Church in Dagati Parish from to Presbytery and Nanyuki Presbytery. Also I'm an official of youth, the vice secretary, also the full member. Na ndĩ gũkũ ndĩraikara 1-4 around besides Mama Thairo kiosk, kama unamjua huyo wa El Shaddai, akaniambia nitakuwa wa El Shaddai district. So kwa youth wenye wanaweza kuwa around, usitumie drugs na be focused na kitu yenye unataka. Hiyo ukitaka kitu uliza mtu mwenye elders wa kanisa wako ama ine official wa kanisa wako. Ukiwa unapitia kitu gumu, pia unaweza kuwa na afraid yako kwa vitu za drugs, pia tembea kanisa na atasaidika. Na kuna kitu ingine nilikuanga nataka kuwa request. Nafanya kazi Kibo opposite GSU. Hapo ukifika Alpha Pharmacy Care, hapo tunauza detergent. Ukiingia hapo ndani kuna mahali anauzanga kitunguu, hadi mwisho utatukuta. Tunaitwa Jamii ya Chem Traders. Also ukinipata nje hivi nikizungusha majani chai, unaweza ni promote. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Beth Wangari na ndĩ mũhonoku. Nĩ ngenagĩra Ngai nĩ kũhonokia na kũhe kĩheo kĩa muoyo. Niĩ ndungataga na Presbytery ya Thika kũrĩa PCA Makongeni. I am a deacon. Nĩ ngoretwo kũu ndĩ wa guild. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrathamĩire 1-4 kũu nĩkuo ndĩ. No nĩ tondũ ndaiga ũmũthĩ nĩ ngũka Mũkũyũ nĩgetha menye kanitha ũrĩa ndĩthiaga. Koguo na nĩgetha ngĩmenye nginya district yakwa, tondũ kanitha witũ nĩ district na kũmenya eroda waku ũgĩgakinya kanitha-inĩ. We wamũrathime ihinda rĩrĩa ndĩkoragwo tondũ ndĩ gũkũ nĩkuo thamĩire, nĩ ndĩthomaga gũkũ ona Makongeni. Kanitha itũ nĩ mũtaratara nĩgetha hote kũheo transfer na njoke tũnyitanĩre. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo. Mũrega njĩtagwo Terihana Nduta Kĩrung'e. Rũcinĩ rũrũ ndĩ mwega na ndamũcerera ndĩ ta mũgeni. Nĩ njĩtĩtwo ũgeni gũkũ nĩ Madam Kanyiri. Hau ndamwona nĩ wakwaya. Thank you very much. Na nĩ njĩtĩtwo ũgeni rĩngĩ nĩ ndokire gũkũ. Madam wĩ harĩa mwega mũno, ndiĩ kana nĩ mũtongoria ũrĩa wĩna nguo ya blue. Agĩka atĩ Kikuyu ni ngumu. Alikuwa anaongoza kwaya siku ya jump off ya New Year's. Na ndokire na ngĩmwĩra nĩ ainithia mũno na nĩ ngũka kanitha nĩkĩo ndoka ũmũthĩ. Na ndiĩ ndatungata PCA no ndĩrona gũkũ nĩ kwega, koguo nĩtũgũkorwo twĩ hamwe. Thank you.
Nitwacokia ngatho ni ageni aitu nitukenaga muno riria twacererwo acio megucoka kanitha iria mathomaga twamutumana ngeithi cia mwathani na aria mauga ni marithomaga na ithue ni wega uke firstly na haha niguo muonane na elders niguo mutaro uhoro wa kanitha witu umwe kana meri na makiria ungienda ukimenya district yaku na elder waku. Tunashukuru sana. Umothe IVC niyo ewera nitumahurire ruhi okuma rucine ni marutite wira mwega na tuge Ngai amarathime. Sunday no turorete ni Goshen district. Sunday no turorete ni Goshen district ewera. Nitwamenyithirio Mr and Miss Solomon Thiongo maumite Zion district ni morirwo ni baba wao na atuika ni baba wa mutumia wa Miss Solomon Thiongo. Mathiko ni mamenyetekete ni kere kuria Kandara Muranga na nigukorwo na mahoya mucii ucio wa Mr and Miss Solomon Thiongo Zion district umuthe thaa 10 na tukoria district iria ci hakuhi na Zion nicio Bethlehem, Goshen na Bethany metikire guthi kunyitanira na family iyo. Ebenezer district ni marorio matigwo thutha wa githomo giki gia Gikuyu na ni haria hakuhi na notice board. Ebenezer district members ni marorio matigwo haria hakuhi na notice board thutha wa githomo giki gia Gikuyu. EVC ni matutumeire 21 days of prayer and fasting na ne tuthiete wega twi week 3 no mothe ni mbere ya district yagiire gukorwo ikihoya mothe tariki 21st rocio Monday ni Tumaini, Birishiba Tuesday, Goshen Wednesday, then Thursday Bethany, Friday Betheli, Saturday Ebenezer na Sunday Bethlehem. Koguo twetikire kurugama na ithenya ria mahoya na ni maratu guide koguo ni wega ukarumirira kana ni wega ugatikira guteithiririo niguo turathimwo ni mwathani. Parish group officials othe ni marorio Saturday no irorete tariki 27 magoka thaa 6 ni undu wa kwamukira mugeni mutungatiri witu rioroka Reverend Isaac Megwe. Parish group official agikowe gikundi ni parish ni urorio ugoka jumeno turorete tariki 27 thaa 6 ni undu wa kwamukira our Reverend Isaac Megwe. Na uniformed groups agikowe gikundi giaku ni kire uniform ni murorio mugetikira wikira uniform. Umothe ni twogire ni tuku appreciate deacons na group officials aria marikitie tamu yao to ni wega kuga ni murarutire wira mwega na tuge Ngai uria gwi kurathima amurathime. Na riu ni tukuheana certificate icio na tugikaga uguo ni tuli na outgoing chairman Elder Degwa. Karibu sana. Turathiete na mbere na handing over. Riu ni ekuruta kawira ka mwisho. Elder Degwa ni arutite onake wira mwega. Ni ukorwo na kahinda utwira undu no tukwamba kuheana ici. Mena incoming chair kana chairman wa ihinda riri Elder Kiuna. Renda tuheane Winnie Waithira Njuguna choir secretary. Mwaniki Bisha ni iguka thaa ici
Deacon. Winnie Waithira nĩ arutĩte wĩra mwega mĩaka 3 as a deacon wa El Shaddai, na tũrenda kũmwĩra congratulations, God bless you. Wĩra ũrĩa arutire ti wĩra wa tũhũ, Ngai nĩ agũkũrathima. Thank you. Edwin Njoroge. Edwin Njoroge. Edwin Njoroge, congratulations, nĩ kũruta wĩra mwega na Ngai agũthiĩ na mbere akũrathimĩte mũno. God bless you. Ararĩ deacon wa Bethsaida. Thank you. Irene Wangari, Deacon Tumaini. Irene Wangari. Irene Wangari. Ndarĩ kuo. Rachel Muthoni Ngugi, choir treasurer. Former choir treasurer. Rachel Muthoni Ngugi. Congratulations, God bless you. Nĩ wĩra mwega ũrutĩte na nĩ ũgũthiĩ na mbere wonete wega wa Ngai. Thank you. Stephen Mahianyo. Stephen Mahianyo. Nake ararĩ deacon wa El Shaddai. Congratulations Mr. Mahianyo. God bless you. Nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrutĩte na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere gwĩkĩte wega. Boniface Maura, ararĩ choir. Alari church school chair. Boniface Mwaura. Ndarĩ kuo. Bibi yake yuko? Steve Esther Jerry Waweru, sorry, church school vice chairperson. Esther Jerry Waweru. No comment kirathi. Alice Jambi. Alice Jambi. Dakamau. Jane Jeha, health group treasurer. Simon Maura, youth chairperson. Maura. Andũ nĩ mahũragwo rũhĩ. Maurutĩte wĩra mwega mũno. Maura, congratulations, God bless you. Wĩra mwega ũrutĩte wa youth na Ngai akũrathime. Amen. Irene Wangari Jenga. Nĩ ahũrwo rũhĩ, nĩ arutĩte wĩra mwega mũno thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Giot. God bless you Irene. God bless you. Monica Jerry Juguna. Monica Jerry Juguna, onake ararĩ gĩkundi kĩa Giot. Na arutĩte wĩra mwega. Congratulations. Monica, God bless you. Amen. Caleb Gishofi Gitonga. Gishofi, hayuko? Caleb? Caleb Gishofi. Lucy Jerry Washiuri. Mrs. Washiuri. Pigiwa makofi, umefanya kazi mzuri. Alale Deacon. Deacon. Deacon, Deacon. Congratulations Mrs. Washiuri. God bless you. Yeah, thank you. Nancy Wanyoike, Deacon Ebenezer. Nancy Wanyoike. Pigiwa makofi. Congratulations Mrs. Wanyoike. God bless you. Johanna Kanale, Deacon Ebenezer. Kanale. Mũyuthi ũcio erutĩte wĩra mwega mũno, nĩ mũyuthi na agakorwo arĩ deacon. Ithe ndakĩhũrwo rũhĩ. God bless you. Veronica Karovia, Deacon Bethany. Veronica Karovia, apigwe makofi. Congratulations, God bless you. Maitri, yeah, thank you. Mary Jenga, Deacon Bethlehem. Mary Jenga. Apigwe makofi. Congratulations, Mary, for the good work that you have done. God bless you, Maitri. Thank you. Jane Wangoi Zion, Deacon.
Pigwa makofi. Hata yeye amefanya kazi mzuri. God bless you. God bless you, Maitri. Margaret Munene, Riverside Deacon. Margaret Munene. Ayuko. Rĩu nĩ ngũne Elder Kiuna certificate ya Elder John Mwangi Ndegwa, the outgoing chair. Rĩu tũkwamba tũikare thĩ, Elder Kiuna, Elder Ndegwa no akorwo na ciugo agĩtwĩra agĩhurũka ta former chairman. Okay. Ndikwĩrĩgĩrĩire nĩ ngũrũgama no tondũ nĩ nderwo ngĩarie. Nĩ ngwenda kwanza kwamba gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mũhete rũtha rwa gũtongoria mĩaka 3 thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ support ĩrĩa mũhete nene mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno, wĩra mũingĩ mũno, no mũtirĩ mwandiganĩria. Koguo nĩ ngwenda kũmwĩra Ngai aromũrathima na never tire to do God's service, tondũ Ngai onake ndangĩnogio nĩwe. Mwathani arogocwo. Mũheanĩte mũgani support o ta ũrĩa Musa rĩrĩa arĩ mbara-inĩ asupportagwo. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩa ndĩraigua ndahinyĩrĩkĩra mũno no mwekaga atĩa? No mwanyitagĩra moko makwa na tũkahota gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. Niĩ ingĩenda kũmũhoya atĩ rekei tũnyitane twĩ kĩndũ kĩmwe tũrute wĩra wa Mwathani, tondũ wĩra wa Mwathani no mahinda-inĩ maya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ wĩra. Mwathani arogocwo. Na kũheo wĩra na kũũrĩkia nĩ ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ no wĩtwo no wae kũruta wĩra. Koguo nĩ wega wona wetwo urute wĩra nĩ ũndũ hena kĩheo. Mwathani arogocwo. Niĩ ngĩmũtiga tigũthiĩ ndathiĩ, no gũikara ngũcoka the back seat. Rĩu nĩgetha nani nyitĩrĩre Elder Kiuna hamwe na ithuĩ, nĩgetha nake kahinda gaka tondũ nĩ gake, nake arute wĩra ũrĩa anengeretwo o tondũ o mũndũ arĩ wĩra wake. Na akĩruta wĩra mũtikamũrore ta ndegwa, mũmũrore ta Elder Kiuna, na arĩ na purpose ĩrĩa Ngai amwĩtĩte mahinda-inĩ maya ĩrĩa ĩtararĩ ya ndegwa. Mwathani arogocwo. Koguo tũkĩruta wĩra hamwe nake mũmũnyitĩrĩre, tondũ harĩ gĩtũmi kĩrĩa Ngai amwĩtĩte mahinda-inĩ ta maya. Koguo tũmũnyitĩrĩre nĩgetha arute wĩra kũringana na purpose ĩrĩa Ngai amwĩtĩire. Na koguo nĩ ngwenda gwĩta Elder Kiuna agĩũke haha nĩgetha ndĩmũnengere kamũtĩ, nĩgetha nake eke atĩa? Agĩteng'ere nĩgetha nawe ũgakĩnengera ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Thank you sir. Nĩngenete nĩ wĩra ũcio netwo, nĩ ndĩwĩtĩkĩrĩte tondũ niĩ Ngai aharĩrĩirio tene, tondũ ũndũ ũyũ wokire gatene na ndagĩrĩire gũcaria kĩũria ingĩũria, no Ngai andwara ciugo-inĩ ciake. Exodus chapter 4:1-5 anjũrire nĩkĩ wĩ nakĩo. Musa thutha wa kũgia Ngai na kũmũria ciũria akiuga ndangĩhota, nĩ atondoiraga kĩ? Erirwo nĩkĩ wĩ nakĩo. And out of that nĩ ndathondekire kiugo na ngoretwo ngĩhoya ihoya heo kamweke njuke tũcie na inyuĩ. And on 4th February nĩ ndĩ haha tũgacĩa
niĩ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ, ndirorio nĩ kĩ wĩ nakĩo, ndĩ na inyuĩ. Rekei tũrute wĩra twĩ hamwe. Otoguo ĩyo ndaige I will take from him, oguo amũhũthĩra noguo na niĩ ngwĩka atĩa, ndiaruta ndĩ nyiki. Na kwaya heka rwĩmbo tũinaga atĩ twĩtĩtwo ithuothe tũrute kĩ, ta rũgamai twĩke ũguo. Ndagĩka ĩmwe mũtongoria. Tukaruterwo wĩra nĩ wĩra nĩ Ngai wa wĩra ũrĩa tũruta. Ngai amũrathime na mwĩkega. Mwathani agocwo, tũthiĩte wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũruta iheo iria tũkire nacio nyũmba-inĩ ya Ngai na tũgũtongorio nĩ Elder Timothy. Bwana asifiwe. Toguo twerwo nĩ ihinda rĩa kũruta iheo na nĩ tũkũria andũ arĩa marĩ na tithe na kana special thanksgiving, indo icio ciothe moke na magĩka ũguo nao deacons makorwo makĩrehe indo ici nĩgetha tũrute indo iria tũreheire Mwathani. Again tũreherwo kĩondo kĩa mercy basket nĩ ũndũ nĩ twaigua nĩ kũrĩ na family matigĩtwo nĩ mũciari, koguo andũ arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho cia mũthemba moke nĩgetha kaitũrũgame na igũrũ. Tuhoe. Mwathani twagũcokeria ngatho, twambararia rĩtwa rĩaku, twagũtũgĩria nĩ ũndũ wĩ mũtugi na wĩ mwega, nĩ ũndũ nĩ ũtũtugĩte na ũtugi ũtiganĩte Mwathani, na ũgatũhe indo Mwathani, na rĩu ndungata ici irũgamĩte mbere yaku Mwathani, mokĩte nĩgetha marehe gĩcunjĩ kĩa irio mahete Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũmateithia kwamũra indo imwe na nĩgetha marehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani ituĩke cia gũtungata ona cia kũruta wĩra ũrĩa Mwathani ũtwĩtĩire. Twamahoera kĩrathimo kĩrĩa Mwathani kiumaga na kũrĩ we, nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa kũmahingũrĩra ona mĩrango Mwathani mĩingĩ, na nĩgetha ũmahe indo nyingĩ Ngai ona ituĩke cia gũitĩkĩrĩra Mwathani, na makĩria ona iria matigĩtie thĩinĩ wa mĩthithũ yao ũmakũmĩre cianangi, na nĩgetha Ngai witũ indo icio cituĩke cia kũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Twakĩmahoera wega-inĩ waku Mwathani na tũgĩciamũkagĩra na tũgaciththeria na tũgaciamũrania na iria ingĩ Mwathani twatigia. Kĩmarathime Mwathani na ũthiĩ na mbere na kũmeka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twĩtĩkia. Amen. Rĩu tũgũthiĩ na mbere kũrehe iheo citũ, na nĩ njũĩ Mwathani egũtũrathima tũgĩka ũguo. Twambĩrĩrie mwena ũyũ. Nĩ mũharĩirie? Mũhothi? Aya, tũkĩambia. Ngwendaga kũrora kana mũikara mwĩharĩirie. Aya, tũke mwena ũyũ tũrehe indo. Meanwhile, kwaya mainage. Twambĩrĩrie harĩa haraka haraka. Rĩu mũikarage mwĩharĩirie tondũ no twambĩrĩrie mwena wothe. Tugi wako mondelema
ciondo ciondo Deacons, Gai witu Ebeneza, newagere, Gai witu wa iguru. Mwathani twakugatha ringi na nitwakwambararia twagucokeria ngatho ithengio ni tondu ona wa gutuhe mweke uyu Mwathani na nigetha turehe imwe cia indo iria tuhete mbere yaku Mwathani. Thank you ni tondu ari othe matamburukia moko mao Mwathani na maheana indo muthenya wa umuthi iria Mwathani irongoreirio irute wira waku Mwathani. Tukwenda guciamukira na ngatho Mwathani na tugakuhoya ati utuike wa gucitheria ona guciamurania na indo iria ingi Ngai ithe mwene hinya wothe nigetha ici ciayano ni ndungata ciaku ituike cia kuruta wira o uria ungigocithia ritwa riaku Mwathani, wira uria ungituma ndumiriri yaku ithi na mbere ona gukinyira andu aingi. Twakwambarania twagucokeria ngatho na twahoya kirathimo giaku Mwathani kiria gitoimagwo thutha ni kieha gituike gia gukinyira oro mwe witu Mwathani ni undu wa kwirutira kuria merutira muthenya wa umuthi ithi na mbere na gutuika wega na guturathima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona ninge twetikia. Amen. Nĩ ihinda rĩa gũthomerwo maandĩko ma Ngai, tũrute Bible citũ tũthome thama 4 twĩthomerwo nĩ athomi erĩ marumanĩrĩire. Kanitha Mwathani Jesu agocwo. Ithoma tũgũthoma kuma ibuku rĩa Thama chapter 4 kumia kamuhari ga 10. Genesis chapter 4 from verse 10. Exodus chapter 4 from verse 10. Muthomi ni Waithira wa Njuguna na Jesu Kristo ni mwathi na muhonokia wa muturire wakwa. Tuthome hamwe ni page 68 kirikaniro giki kinyitanu. Nake Musa agicinwo ni marakara muno. Tutucokere. Nake Musa akira Jehova o atiriri, Mwathani nie ndire mundu mwaria muno ona kuma o tene ona kana kuma o hindi iria waririe na nie ndungata yaku ni undu mwaririe wakwa ni wa hora muno ona ningi rurimi rwakwa ni ruritu. Nake Jehova akimuria atiri, no wathondekire tunwa twa andu kana no utumaga mundu aremwo ni kwaria ona kana kwaga kuigwa kana kuona ona kana utuika mutumumu.
gutire githe ti niĩ Jehova. Tondũ wa ũguo ũkĩra ũthiĩ o rĩu, na nĩ ngũikara hamwe na kanua gaku ngũmenyithagie ũhoro ũrĩa ũrĩaragia. Nake akiuga atĩrĩ, Mwathani, ta tũma mũndũ o wothe o ũrĩa ũrĩtũma. Nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara mũno nĩ ũndũ wa Musa, akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ mũrũ wa nyũkwa ũcio wĩtagwo Harũni Mũlawii atakĩrĩ ho? Nĩ njũĩ mũno atĩ ahota kwaria wega, ona ningĩ atĩrĩ, nĩegũka agũthaganie na akuona nĩarĩigua akenete mũno na ngoro yake. Nake nĩwe ũrĩ mwaragĩria, ũkamũtara ũmwĩre ũrĩa ekuga, na niĩ nĩndĩrĩikaraga hamwe na kanua gake, ona kanua gaku, ona kanua gake, ngamũmenyithia maũndũ marĩa mũrĩkaga. Nake nĩwe ũgatuĩka mũndũ waku wa kwaragĩria andũ, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ we nĩegũtuĩka ta arĩ we kanua gaku, nawe ũtuĩke ta ũrĩ Ngai harĩ we. Verse 17 nĩyo ya mũico. Naruo rũthanju rũu thiĩ naruo ũrũnyitĩte na guoko, nĩguo ũringage ciama naguo. Mũico wa ithoma ritũ. Mwathani arathime ciugo cia ibuku rĩake itheru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩkumagio na rĩgocagwo. Kanitha Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ, Wakorintho wa kerĩ 12 kamuhari ga kenda. 2 Corinthians 12 muhari wa kenda. 2 Corinthians kana Wakorintho wa kerĩ 12 kamuhari ga kenda. Ndĩraigua ta tuonete, no tũthome twĩ hamwe. Rĩtwa nĩ Mĩrĩ wa Njũgũna. Nake ũrĩa anjĩrire nĩ atĩrĩrĩ, wega wakwa nĩguo ũkũiganĩte, nĩgũkorwo ũhoti wakwa ũiganagĩra harĩa harĩ hahinyaru. Tondũ ũcio rĩ, ndirĩ hĩndĩ itarĩrahaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njagĩte hinya nĩ ũndũ wamo, ngenete mũno nĩgetha ũhoti wa Kristo ũikarage naniĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũrũgame na igũrũ, tũinithio nĩ praise team, rwĩmbo rwa kũharĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Mwathani nĩ njiguĩte ngumo yaku, Mwathani nĩ nyonete wega waku, Mwathani nĩ ũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Mwathani nĩ nyonete ngumo yaku, Mwathani nĩ tuonete hinya waku, Jehova nĩ ũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria nene rĩakonire rĩkĩũra, Jordani yakũigwe ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkaima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Haleluya. Endewa
aria me muoyo muthi kiu ni kinene gititiguo kwina register nyingi cietanitwo umuthi na githe muticioi cia thibitari ni kuri metirwo 6 maritwa na kitanda na wodi iria mundu ucio ari cia mochari no gwitanirwo register no ithuĩ twetirwo register ya aria meki me muoyo na makiria muno nyumba-ini yao. Shangilia huyu Bwana sababu yu mwema. Haleluya. Haleluya. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩbue na nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ Mwathani. Rĩrĩa njĩrĩga haha twaigire ndahunjirie haha last year na tweranire atĩrĩrĩ ũguo tiguo hena ũndũ ũngĩ. Do you remember? Hena ũndũ ũngĩ we mwekire ũndũ ũngĩ hatukinyĩte. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũtĩa the leadership of this church today nĩ tondũ wa kũheo kanya gaka kũrũgama haha na kuga na kwaria ndeto cia Ngai. Ngakenyiha mũno the leadership of this church. I'm humbled kũrũgama haha ti ũhoro mũhũthũ. Nĩ ndamwĩrire hĩndĩ wengĩ na Ngai nĩ mwega tondũ he ũrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Itanathiĩ na mbere nĩ ndĩ mũthuri wĩtagwo Kĩbue nĩguo nyone gwa gũkĩinũka. Aikaraga harĩa ũguo harĩa thutha o hau ahoragĩra hau nĩ oya guoko he hau. Mũmwĩtaga Mr. Gathuru na niĩ ngagĩtwo nyina wa Gathuru. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũthiĩ hiũhĩtie mũno nĩguo tũgayane kiugo kĩrĩa Ngai ahete ũmũthĩ na tũrathimwo hamwe. Koguo ngũthiĩ thiĩte na inyuĩ tũtwarane na ihenya rĩu. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrenda ũrore ũcio mũriganĩtie nake ũmũrore no mwĩre atĩrĩrĩ ndũkamake watigia hani ũtobore. Ũgũkĩra ũcio ũngĩ nake ndũkamake watigia hani ũtorie. Watigia hani rĩu haha tũtirĩ rĩu na andũ a gũkua ngoro tondũ nĩ tũramenya twatigia hani hanini twĩke atĩa tũtobore. Tũrĩa nini tweragwo twatigia hanyeni na marigo. Rĩu ithuĩ na ithuĩ akristiano twatigia hani tũtobore. Bwana asifiwe. Haleluya. Rĩu akore ciragia nĩ ũgũthira ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Watigia hani ũtobore. Watigia hani tũtobore. Mwathani arogocwo. Rĩu rora ũcio ũngĩ o rĩngĩ na ũrore nguo ĩyo ekĩrĩte. Ũmũrore na nĩ ngwenda ũrore nguo ĩyo na ũmĩcirie ĩngora. Mĩcirie ĩngora. Nduka-inĩ ndũngĩamĩendire ona nduka-inĩ ndũngĩonete ngiuma kĩndũ kĩega no ũngĩnyita nguo ĩyo ũgarũranie ũguo ona ĩyo yaku rĩu tondũ wakĩrora ya mwenzako ndume wega na kũu thĩinĩ kũihũrĩte ndumo. Kũihũrĩte kĩ? Ndumo. Nĩ kuonania nguo ĩyo ĩgereire ka process ĩgatinangio ĩgacoka ĩkoima kĩndũ kĩ. We nĩwe nguo ĩyo mũthĩ. Bwana asifiwe. Twendithiri ũratarũrangĩtwo ũgatarũrangwo no ndĩreka gũkwĩra ũtigĩtie hani ũtobore. Haha rĩu thĩna wa mwarimũ nĩ gũgĩũka na teaching aid. Ngoragwo ndĩ mwarimũ professionally a teacher na ngore no nduka-inĩ ĩgĩgakinya gũtuĩka rĩu haha tũkũruta wĩra na inyuĩ nĩguo gĩthomo gĩkĩ. Ĩno ndĩrĩ ũndũ ĩtariĩ. Ĩno ĩhana o ũguo Elder Agnes. Okay fine. Ĩhana o ũguo ndĩrĩ na rũtumo ona mwagucio hanini no sawa. Muradi tu aone hiyo ni ngora na nduka-inĩ na ndĩrĩ na rũtumo ona rũmwe. Ĩhana ũguo mũtambũrũka neno no ngĩikĩrio ũguo kũrĩ ũngĩrigwo ekũmĩthondeka kĩ ĩkuma kĩ ĩgatuĩka kĩ. No rĩrĩ nguo ĩno ngora ĩno nduka-inĩ ithuothe tũthiaga tũrĩ agũri tũkamĩhutia. Ũkahutia we ũkoiga yo ndĩngiuma kĩndũ kĩega. Ũkamĩrora ũkoiga ai marangi maya ti ta mo nyendaga. Ũkarora ũkoina ai ĩno no keigĩrĩrani. Ĩno ngora ĩrĩa gathĩna mũingĩ mũno ĩgĩgakinya gũtuĩka nguo. Ithuothe twĩ ngora cia Jehova ũmũthĩ. Rĩmwe mũtũrĩre-inĩ tũroragwo tũkarigwo ũyũ angiuma kĩ ũyũ angĩtuĩka kĩ ũyũ ũrĩ agatuĩka kĩ rĩu
Ugoko kahutahutio ni andu ayo ndikwendeo na aria angĩ ona makamĩcambia. Ũndũ ũngĩ kaingĩ nĩ rĩrĩa ũnyararagwo, ngoro ĩno ĩkanyararwo ĩkerwo marangi mau mahana mathiĩte no gecirĩrio ndũngĩtuĩka kĩndũ. Rĩu hagagĩũka ũngĩ akagũra ngoro ĩno na hĩndĩ no ĩnyitanyitĩtwo ĩnogirio ĩdespicirwo, hagoka ũngĩ akagũra ngoro na ĩgakĩgwa moko-inĩ ma bundi. Gacokeria Ngai ngatho yanyitwo nĩ bundi, nĩ ũrĩa maciĩkaga. Yanyitwo nĩ moko ma bundi, bundi athiaga akamĩigĩrĩra metha igũrũ, akamĩanĩka. Reke tũtue nĩ mamĩigĩra metha ino na no mĩnyite ũguo. Bundi akamĩigĩra metha igũrũ, yanĩkagwo ũguo. That's a sign of shame. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ he hĩndĩ tũkinyaga tũkanĩkwo ũguo, tũgatuĩka ashamed. Twarora ũũ nĩ citũ irario, twarora ũũ tũtirona ũndũ tondũ nĩ tũrutirwo nguo. Thĩno tũratũra nĩ ya gũtwaũra, ndĩrĩ hĩndĩ yana gwĩkĩra hinya na ndĩrĩ hĩndĩ thĩ gagwĩkĩra hinya. It makes you to be ashamed. Noguo nĩguo bundi ekaga na nguo ĩno, akamĩigĩrĩra metha igũrũ, akamĩtambũrũkia wega, akĩmĩgũthagũthaga ũndũ ũngĩ mekaga ũguo ĩkoima hau. Ngoro ĩno ĩrĩ o process-inĩ, akoya tape measure akamĩigĩrĩra na gacoka kangĩ makoragwo nako, magoka magĩcoraga magĩkagĩra. Ihinda rĩu rĩa measurement narĩo nĩ ihinda rĩngĩ, another stage of life rĩa gũtuĩrwo macira. Cira waku rĩu nĩ warika gũtuo, ũrĩa ũgũtinio, ũrĩa ũkwanangwo, ũrĩa ũgũcambio, ũrĩa ũkwanĩkwo, rĩu nĩ warika gũtuo atĩ rĩu ngũtinĩria haha. Bundi nĩoya tape measure, nĩ acana harĩa egũka gũtinia, nĩ acana. Ihinda rĩu nĩ ihinda rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ witũ rĩkoragwo rĩrĩ iritũ mũno. Ũtuĩrĩirwo cira kinya nĩ andũ arĩa marĩ anyu, ũtuĩrĩirwo cira ona kinya andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe mũno. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuĩrwo cira. Rĩgoka ihinda rĩngĩ rĩruo mũno, nĩ agĩcana kũrĩa egũgĩtuma, egũgĩtinia, akoya magathĩ. Another painful process. Akoya igathĩ, ũguo egwĩkĩte ti mũiganu, akona ti mũiganu, akoya igathĩ agatinia. Na ihinda rĩa gũtinio rĩruo mũno, tondũ no kũrĩ tũpici tũgĩthiaga tũgĩteagwo, githĩ tũtimokoraga kũu thĩ, ũgagĩtinia. Ngoro ĩno ĩkirĩrĩirio ũguo kinya ĩrĩtuĩka a useful item, kinya ĩrĩkinyanĩra gũtuĩka kĩrĩa bundi ũyũ arenda. Bwana asifiwe. In our lives kinya tũrĩkinyanĩra nĩ tũkũgerera karũgendo kena ruo, gakũmenwo, gakwanĩkwo na gagũthiĩ ũgĩcanagwo, gũtuĩrwo cira. Rĩu tũkũmũhĩtĩra mwena ũyũ, rĩu haha nĩho ageragĩra. Tũngĩgũtha mwana wake ũcio nĩ athira, gũtuĩrwo cira. Rĩu haha nĩho niĩ makaga nĩ mabundi. Ngoro ĩno mau mothe ĩgereire, rĩu nĩ ngũmuohora, mĩkũnjai wega mũnjigĩre o haha. Haha rĩu nĩho mũno hatigĩtie process igĩrĩ. Akoya macini akamĩgaragaria, akamĩkinya twĩnja tũkaigua vrrr. Nĩ ũrĩa ngoro ĩno ethecangirwo na cindano. You can imagine. Ona ithuĩ mũtũrĩre-inĩ witũ he hĩndĩ tũiguaga twathecwo, ũkaigua rĩu nĩ wathecwo piũ, na haha nĩ wathecwo na ngoro yaku nĩ kũ-bleed ĩra-bleed mũtũrĩre-inĩ ũyũ. It could be in your business, it could be in your children, it could be your health. Nũkaigua haha nĩ thecirwo, no ndoka gũkwĩra ndũkamake, watigia hani ũtobore. Bwana asifiwe. Bundi agagĩkinya macini yake akamĩgaragaria, njigĩrwo haha ũguo. Agagĩkinya macini yake akĩgarũranaga na ngoro ĩyo, na harĩa hathũka akambura ruo, akongerera ruo rũngĩ igũrũ rĩa ngoro ĩyo. Rĩu rorai ũrĩa gũcoka gũikare, akaigua ũcio ti mũiganu, akoya mwaki, bathi. Rĩu haha nĩho climax and most painful stage in this process. Ya nguo ĩyo wĩkĩrĩte ĩgĩgakinya hau, ngoro ĩno ĩgĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩkĩrwo kĩoneke nĩ kĩega. Mwathani arogocwo. Akoya mwaki, icio ingĩ ciothe kuete magathĩ na cindano na coka na tape measure, ona kũrĩa kwanĩkĩtwo metha igũrũ, sign of shame. Onire ti kũiganu, no nĩ tondũ no mũhaka atigĩrĩre nĩ athondeka kĩndũ gĩkwendeka,
gikinyaneru kirugamu akoya mwaki akanyorotha no na tengihia itige gutuika kiria ekwendaga koya mai agaitaitiriria ati kuhore agaitaitiriria niguo arikio ria renda agagicinama nguo iyo yacoka yacurio haha gutire mundu utekumiriria. Bwana asifiwe. Everybody says wow, just the way it happens in our lives. Tutikoragwo tukimenya ruo ruri ogereire ugigakinya hau ukinyite ugereire maingi na nyambe ndimumenyithie haha hari andu me stage ithuothe tutire stage imwe. Kuri we cindano-ini tha ino ni kuri we bathi-ini kwanza mundu e bathi-ini ndararia muno onaga thi yothe tethirire akariganirwo atigia hani atobore no kohe mundu ni ngora riu ni hindi irerorerwe kihutagio kidespicagwo kiragwo marangi mauti mega ino engiuma kiriu agacoka hagoka ungi ni hindi arakirwo kuria gutinio. Now remember this, giki kiratinio gigateo ti kiega to gitire hindi gicoka kuhuthika ngora-ini riku. Koguo ni guthengio maundu maria moru maria mangigiria utuike kiria Ngai endaga kuria Ngai endaga ugakinya agathia giguthengagia, and it is painful also tondu ni gutinio. Bwana asifiwe. Hagoka cindano gathecwo wega haha hari andu me cindano-ini riu ni hindi riu macini ikinyitwo wega ni mukumbi. Bwana asifiwe. God is our tailor. God is our tailor. Hallelujah. Ero cio ngiwatigia hani utobore. Yes. Na gutire ga stage gekuruga karia kangi. Gutire ga stage gekuruga ati wambe uhorwo bathi ucoke ucanwo kana wambe utinio utathimitwo. Zinafuatana vizuri and you must follow each step. Gutire kurira niguo gakinyanira kiu Ngai arenda. Iyo process yote lazima tupitie. Bwana asifiwe. So we must undergo all this, and at times it is lonely, at times it is shameful, and tukayorwo ni doubt muturire-ini uyu. No rekei tumenye twatigio hanini. Jehova tutue kiria endaga gututua. Mwathani arogocwo. Ni njui muroria riu horo wa ngora no horo riu wa mutha urokanira ku. Nyambe njuge ndakena muno kihunjio kiu ngugite mathie na mbere nakio tukurugama tuhoe. Ukienda kumenya roho wa Ngai akiruta wira, Elder Kiuna ari horo wa Musa, he ungi wari horo wa Musa, na he ungi waiga wakairwo akihoya oiga twikagirwo hinya uhinyaru-ini witu. Bwana asifiwe. Ni ithoma ria keri nirio akuotire na koguo Jehova roho yogoci. Na ni turona Musa agitwo ni Ngai. Karugendo karia Musa agereirio gatiari kega ga gutheka. Muririkane Musa ona agiciarwo onenda mathina no mambiriirie. Mwathani arogocwo. No mambiriirie ona agiuka guciarwo ni wocio ni ekirirwo gikabo-ini ni ikara ruwi-ini kundu lonely. No muskuitu araigua no heho araigua Musa. Na ni mundu wina destiny Jehova papacite ati ni arikinya, but he must have undergone through this process for him to accomplish. Mwathani arogocwo. Na akigwa hana gikabo na agikiona agitwarwo kwa muthamaki. Na eko ugeciria atiri kamugeni gaka gatihana-ine na yangi. Koguo ndakiri na thayo ucio. Ni wocio ni athie ni oragana akora mundu wa kwao makirwa na mu Misri oragana. Na coka amenya ni kwa hiuha ora. Athie Midian. Rimwe muturire ni ututindikaga tukora tukahana ta tuguthenga. Ugwati ukoragwo wi haha tondu noiga ni guthenga wathie kugwa ha hau niho ugwati. Hau niho ugwati. Musa akiura agithie na hau niho arathiri akarithia mifugo ya father-in-law ya Jethro toni akihikirie Zipora. Na agicoka akiona ndamucokia hau thutha niguo tuthie tutwaranite. Agicoka akiona the burning bush na Jehova akimwita. Riu thikiriria Musa nietwo nerwo atiriri ni Ngai oimirirwo ati ni aramutuma athie Misri, athie akere ciana cia Israeli ni njiguite ni nyonete ona ni nginyeirwo ni kiriro kiao na ni njukite kumahonokia. Musa nake na kwira gwake o tori ithuĩ twĩiraga o ri ithuĩ twĩyagaga
nĩ ũndũ wa kũgĩa na doubts akiuga rĩu niĩ ndathiĩ Mwathani rĩ gũthiĩ kũmera atĩa nĩ mekũmenya nĩ niĩ ndandũma mekũmenya atĩa nĩ ũndũmĩte ti kwĩugithia rĩu nĩ arika kujibishana na Mungu. Mwathani akĩmwĩra sa ũkũmwĩra thiĩ ũmere niĩ rĩa mbere ruo thiĩ ũmere niĩ nĩ niĩ. Mutha ndaiganĩrire o tũrĩ ithuĩ twĩragwo nĩ ngũkũhonia nĩ ngũtwarana nawe ũgacoka waturwo nĩ ha o hau haragũtura hahenũka ũkoiga ndirĩ ndĩrahona. Na Musa erwo athiĩ akĩrehe kĩremithia kĩa mbere agĩkĩrwo ĩhĩ nĩkĩo nyitĩte rĩu nĩ rĩake nĩkĩo nyitĩte akĩrwo ya rũthanju rũu rwaku rũrekie thĩ na rĩrĩa rũrekirie rwatuĩkire nyoka. O ũyũ Musa na mbere ya heo rũthanju rĩ ambire akĩrwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu ũnyitĩte nĩ rũthanju o rũrĩa arĩithagia naruo. Nawe akĩrora rũthanju rũu ndonaga ta rũngiuma kĩndũ ndonaga ta rũngĩka ũndũ karĩ o kamũthanju gagwĩka atĩa gakũmũteithĩrĩria kũrĩithia ona gwĩ support. Rwatuĩka nyoka we nĩ orire na akĩrwo rĩu menyite mũting'oe na ĩgĩcoka rũthanju rwake. Njugire ngũthiĩ na ihenya. Musa ndaiguire akĩrwo akĩkarario rĩngĩ akĩrwo kĩnyite guoko gwaku ũikie haha gĩthũri-inĩ gĩa nguo-inĩ ciake agĩikia guoko gwake haha akĩrwo ruta aruta rwarĩ na leprosy mũrimũ wa mangũ. Musa akĩmaka akĩrwo gũcokie akĩruta rĩngĩ rũgĩkorwo nĩ rũhanaine na mwĩrĩ wake. Rĩu nĩ rĩa kerĩ nĩ aremwo rĩu ningĩ ona nĩ arona ta atangĩhota. Rĩa gatatũ akĩrwo atĩrĩrĩ Musa nĩ nduĩte itua atĩ nĩ ngũgũtũma ũthiĩ ũkangĩrĩre ciana ciakwa cia Isiraeli. Na Mutha haha niĩ ngĩrora rĩ Mutha ndarĩ tiarĩ ndeharĩrĩirie wega gũthiĩ kũgĩra ciana cia Isiraeli. Aihũrĩtwo nĩ guoya aihũrĩtwo nĩ kwĩmena aririkana wega we nĩ mũragani. Tũmaũndũ tũrĩa twekire na gũkũ thutha na tũgĩthira rekei tũgatiga gũtũgucia rĩrĩa tũrathiĩ na mbere. Mutha aramba kũririkana niĩ Mwathani ũranjĩta na no ũyũ wega niĩ ndĩ mũragani na githĩ ndioragire Mũmisiri. Mwathani ũranjĩta na no ũyũ ũrĩa hana niĩ ona no ũĩ niĩ ndarĩ rejected ona no ũĩ niĩ andũ a rika rĩakwa aingĩ nĩ makuire hĩndĩ ĩrĩa ciana cia ihĩĩ ciakĩũragagwo kũrĩa. Githĩ ndũĩ o ũguo niĩ ndĩ taũ na nĩguo twĩiraga ithuĩ. Musa haha karika rĩu kwagio na Mwathani akariganĩrwo nĩ ka process arathiĩ ona ndakĩmenyaga atĩ nĩ process arathiĩ na no mũhaka arĩmĩrĩkia. Na andũ a Ngai nĩ ngwenda ndĩmwĩre ka process gaku no mũhaka ũrĩkarĩkia na ndwĩteithio nĩ mũndũ sukumana nayo. Ka process gaku nĩ gaku gaka ndũrĩteithio hau ũrĩ stage ya cindano woyeterere ngĩ ya kũhũrwo bathi na no mũhaka ũrĩ ndũgũteithio nĩ mũndũ. Utasukuma no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ ndũkamake watigio hani. Na rĩu haha nĩho mũndũ eyaragĩria koiga ndikũmaka rĩngĩ nĩ njũĩ ndatigia o hanini. Ngai ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirĩtio ũguo rĩrĩa wona ta wamira na gũtirĩ mwĩhoko ata nĩwe Ngai kahingũria pĩnjĩ ĩngĩ. Ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie akirĩtio ũguo conorithie thũ ciaku rĩrĩa woigana wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai kahingũria pĩnjĩ ĩngĩ. rĩrĩa wona ta wathira rĩrĩa wona ta ũtekũmake remember Ngai ndariganĩirwo etereire tu akũhumbũrĩrie pĩnjĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe. Ahumbũrie pĩnjĩ ĩngĩ njerũ akũhe hinya ũngĩ wa gũtobora. Mwathani arogocwo tondũ ũtigĩtie haigana atĩa ha nyeni na marigũ.
iria ikimwo umere ukinyire destiny yaku. Na haha verse 11 ne verse 13 Musa agicokia atiri mwathi wakwa ndaguthaitha tuma mundu ungi ine riu magianire tuma mundu ungi riu ni Ngai arera hatire mundu guguthiira rugendo rwaku. You must complete your process niguo kinyire kiria Ngai oigire ugatuika. Mwathani arogocwo o ta uria ngoro eno niguo etuike nguo. It must undergo the whole process. Na mwirethe mundu ungi riu ngakira ngeuria atiri endaga ungi etwo no tondu Ngai ni atuite uyu no kahonokeria ciana ciakwa cia Israeli uyu nowe nguhuthira. Na no aracoka kamwira ni ukiwe ni ndondoiraga ni ona ndingiaria sentence ithire ni ui communication skills is very poor. Tuma mundu ungi Mwathani ndaguthaitha ona niguo muturi o twikaga ni ndingihota ni haha ndakinya ndirambiriirie biacara astia iragwa ni ndambiriirie mwaka wa 00 ni yagoire njariirie mwana uyu ndaraigua. Nani amekwambia try again? Bwana asifiwe. Do it again ni tondu haha tiwe riu. God is saying ndukamake ndugakue ngoro hatigara hani utigetie hanini. Ngai ni ahanire te kurakarira mutha na akirakara. Na haha ni wamwiriire muru wa nyina Haruni na akimwira atiriri egithe muru wa nyukwa ndure ni muru wa nyukwa wetagwo Haruni. Na riu Haruni muru wa nyukwa ni muguthie ni mugucemania nake na ona akuona ni egukena. Hau ni ndirandarainire. Mwathani arogocwo. Uririkane Musa ni aikarite matuko maingi muno atari kwao na koguo Haruni mationanaga no riu ni eroho Haruni ni eguka matungane nake. Mwathani arogocwo. Na amuona ati ni egukena. Haruni ona Musa ni egukena. Bwana asifiwe. Karugendo-ini gaka turoheo mundu Haruni wake. Uroheo Haruni waku. Haruni uria ugukuona agukenerere. Haruni uria uguka aguteithie. Haruni uria uguka arugame nawe. Ithuothe ni tuhoe mundu aheo Haruni wake ni tondu ni Jehova otwiriire Haruni ni egwika ateithie mutha. Mwathani arogocwo. Na ndarora haha ni ndireuragia atiriri Haruni uyu no, who is this Aaron? Who is this? Na Ngai arandeithia kumenya Haruni ni riri ni mundu uria urugamaga nawe ona riria guthukite muno. Mundu uria ugaga ngukua nawe ona gwathia atia. Mundu uria riria watondoira gitondoiriro-ini kiu giaku Haruni akarugama akoiga u niguo guguthie akarugama nawe. Haruni ni mundu uria uguthie nawe mbara-ini na we no orathie no Haruni eguthie nawe o akimenyaga mbara-ini gutire mitheko no akoimana nawe thutha ati kungikinya ni muhurwo ekuhurirwo ha. Ucio niwe Haruni. Mwathani arotuhe mundu Haruni wake. Mwathani arokuhe Haruni waku. Huyu ni uria utumaga utheke ona riria maundu mathukite ona riria kumite. Uyu Haruni no utumaga utheke. Okaga agakuhe kiugo gia gukumiriria. Okaga agakuhe agakugarurira kieha giaku agagutua gikeno. Haruni ni uria utonaga weakness yaku. Riria uratondoira we ndarona mutondoiro arona something good coming from you. Uyu niwe Haruni waku. Haruni ni mundu uria uramenya wega ati ona twathie kurwa we eguikara hau mbara-ini uhotwo kana uhotane egukorwo part of that battle. Na niwe wetirwo na wero ukarute ciana cia Israeli Misiri. Uyu niwe Haruni. Ndugahe kumaka. Jehova ni egugutumira Haruni mwaka uyu wa 2024. Uri ukumagarania nawe. Na ni andumire Haruni wakwa ati riria ndatondoira riria watondoira akarugama nawe agatheria ciugo wega. Riria waigua wahoteka Haruni
agagwĩkĩra hinya. Mwathani arogocwo. Aroni ndarĩroraga weaknesses ciaku. If anything, alionaga strong points ciaku. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ na kũhotana kũrĩa kumanaga na kumbũraga kaingĩ. Praise team tigai kũngũithia. Gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, ndĩ makĩria ma mũtoria. Gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo. Gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga. Karũgendo-inĩ gaka no mũhaka ũgĩe na anthem ĩmwe. Kumbũra kaingĩ atĩ nĩ ũgũtoria. Nĩ ngũtoria. O ũkĩraga ndatigia hanini nyumĩre mwena ũrĩa ũngĩ. Ona angĩkorwo ithũngũri na ikũingĩha niĩ nĩ ndĩratoria. Wĩrathĩre, wĩrathĩre, wĩrathĩre atĩ niĩ ndĩ mũtoria. Bwana asifiwe. Ngai witũ anenehe. Nĩkĩ mũkiririe ũguo? Tũrĩ o hamwe. Tũrĩ o hamwe kanitha. Ngai witũ arokĩgocwo. Nĩ kũrĩ na kũhotana kũrĩa kumanaga na kumbũraga kaingĩ atĩ nĩ mũtoria. Maũru ona maingĩha wĩrathagĩre wega mũtũrĩre-inĩ waku Ngai arĩ mbere. Kũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga. Ndĩ mũtoria nĩ ngũtoria, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga. Irĩma na mathĩna gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga, gũthiĩ ngĩmomoraga. Rĩmwe tũturwa twa mathĩna twĩyũmbaga tũkehanda mbere itũ na tũkona ta tũtegũtoria. Tũtũ nĩtuo tũgũthiĩ tũtoretie twa mwaka wa 2024. Gũtirĩ karĩma tũgũtiga ke igũrũ nĩ tondũ tũgũthiĩ tũkĩmomoraga. Akorwo hamwe na niũ aguoko na igũrũ atĩ nĩ tũramomora tũturwa tũrĩa tuothe twĩhandaga ta mathĩna mbere itũ. Na ithuĩ tũragĩtwĩra atĩrĩrĩ tũgũthiĩ tũtũmomorete. Ngai witũ mbere itũ. Ithuĩ tũtigũtorio. Tũgũthiĩ twĩrathĩire. Na tũturwa tũtũ rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa Farao. Farao ahana o tũturwa. Na gũtirĩ ũtarĩ Farao wake mũtũrĩre-inĩ ningĩ reke ndĩmwĩre. Oguo tũkũheo Aroni ũkorwo ũmenyete kwĩna Farao. Farao nĩ tũturwa tũtũ twa mathĩna tũtũraga tũkũgiaga tũgũthigithaga tũgagũthigitha. Rĩrĩa woiga nĩ ũthiĩ na mbere hakehanda gaturwa ka mathĩna. Either nĩ ka mũrimũ, either nĩ ka mwana fulani agecagũrwo family-inĩ agetua ndekwenda gũkũigua wĩ mũciari. Kana nĩ ka neighbor nake ũngĩ agetua o gĩthuguu we atũragia thuguaga andũ a itũra. Kana family-inĩ yanyu kũrĩa umĩte we nĩwe ũĩ kwanyu. Gũtiagaga kabarao. Hatiagaga wĩra-inĩ gũtiagaga Farao. Ona mũrimũ akĩrĩ o Farao. Gũtũrwo gũthigithĩte. Gũtirĩ thibitarĩ ũtathiĩte. Ndawa nĩ ũnyuire no ũracinyua wega piũ 1x3 ũranyua wega. No gakarũgama ũguo kabarao gakwagithagia hinya, gakwagithagia thayũ. No tuoka kwĩra na atĩrĩrĩ Ngai atũteithĩtie. Twatigia hani. Koguo tũtikamake. Kwaya twatigia hani. Hanini tũtobore. Kĩrĩa Ngai aigĩte nĩ ũgatuĩka. Kĩrĩa aigĩte nĩ ngatuĩka. Kĩrĩa Ngai aigĩte mwana ũcio waku agatuĩka. Gũtiramakania gũkũgĩa na Farao aigana. Ũndũ nĩ atĩ nĩ ũrĩkinyanĩra. Na haha nĩ ũraheo Aroni wa gũgũtindĩka, wa gũkũnyitĩrĩra rĩrĩa watondoira, rĩrĩa wagĩa hinya. Aroni agakwĩra nĩ tũthiĩ. Twarana na niĩ Mũrungu nĩguo ndahoya. Mũrĩkĩra tu Ngai na ũtheri waku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndakũhoya. Reke nduĩke ũmwe wa matigari maku. Twarana na niĩ Mũrungu nĩguo
nĩguo ndahoya mũrĩkĩra tu Ngai na ũtheri waku rĩrĩ nĩrĩ ihoya rĩrĩa ndakũhoya reke nduĩke ũmwe wa matigari maku. Haha ndũgũthiĩ wĩ wiki, haha tũrathiĩ na Ngai witũ. Our Taylor, you remember our Taylor? Agathiĩ agĩkũrutaga kĩrĩa gĩtarabatarania. Wakinya nĩ kũrengwo ĩtĩkĩra kũrengwo. Nake Harũni waku arĩ o thutha akũnyitĩrĩire kinya ũrĩtuĩka kĩrĩa Ngai oigĩte ũrĩtuĩka. Ũrĩgĩa kĩrĩa Ngai oigĩte ũrĩgĩa. Hatirabatarania nĩ biacara cigana oigĩte ikĩmomokaga, ona kana ũgeretie ũndũ fulani maita maigana ũkĩmomokaga. Nĩ atĩ ndũrathiĩ wĩ wiki ihinda rĩrĩ 2024. Ndũrathiĩ wĩ wiki. Hakĩrĩ na Harũni, hakĩrĩ na your God the Taylor. Na gĩcoka Musa akĩheo kĩndũ kĩngĩ. Kĩrĩa mũkwanjũ ũyũ aheirwo, akĩrwo athiĩ naguo ndakaũtige, athiĩ naguo Misiri. Nĩ ũkũheo rũthanju kana mũkwanjũ wa gwĩtirimia. Rĩrĩa waigua to kwerereka ũgetirimia. Rĩrĩa waigua worwo nĩ hinya ũgetirimia. Wĩra wa mũkwanjũ githĩ tiguo ũrutaga. Jehova nĩ egũkũhe mũkwanjũ. Na twaria ũhoro wa mũkwanjũ haha. Tũraria mũkwanjũ nĩ gũkũhotithia nĩ indo iria Ngai egũkũhe na ekũhe citũhotithie gũkinya hau tũrenda. Kana nĩ mbeca egũkũhe cigũkinyithanĩrie kĩu ũrenda kũgĩa, ũcio mũkwanjũ ĩgwatĩre. Kana nĩ wendo ũhote kwenda ũcio ũtendekaga, ũcio mũkwanjũ ĩgwatĩre. Kana nĩ wisdom wa gwĩka ũndũ fulani, ũcio mũkwanjũ ĩgwatĩre. Na kana nĩ skills ya gwĩka ũndũ o wothe, ona kana nĩ health, good health, ũcio mũkwanjũ wĩgwatĩre. Mwathani arogocwo. Ngai egũkũhe Harũni na akũhe mũkwanjũ wa gwĩtirimia. Rĩrĩa kweha Harũni agakũnyitĩrĩra, naguo mũkwanjũ ũgagũ-support. This for the support. Nĩkĩ gĩgũkĩgiria tũhotane 2024? With this assurance, with all these assurances, no mũhaka tũrĩkinyanĩra. Na koguo tũtikamake nĩ tondũ twatigia hani. Tũtũbore tũgĩe kĩrĩa Ngai atwĩrĩire. Mwathani arogocwo nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Bareno ti yakwa nĩ yaku Mwathani, thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo, ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe. Ũhotani ti mathaita mbara-inĩ ya Jehova. Bareno ti yakwa nĩ yaku Mwathani, thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo, ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe. Ũhotani ti mathaita mbara-inĩ ya Jehova. Ndũkae kwĩrũĩrĩra. Werũĩrĩra no ũrĩhotwo. Cokia maitho maku na thutha, mbara wanerũĩrĩra kana nĩ wahotire. Jehova akĩrĩ na rekondi cia mbara ciothe anarũĩrĩra mũndũ, ciothe nĩ ahotanaga. Werũgamie mwe wanerũĩrĩra ũkahotana. Kwoguo na haha tũrathiĩ ka process gaka tũrathiĩ. Mbara ĩno ti yaku, mbara ĩno ti yakwa. Kwĩna mũtũrũĩrĩri. Haha ti ha matharaita. Haha nĩ Ngai. Nĩ atũhe Harũni, nĩ atũhe assurances iria ciothe atũhe, na mũkwanjũ wa gwĩtirimia. Na no mũhaka tũrĩkinyanĩra. Nake Paulo akiuga atĩrĩrĩ, akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, wega wakwa nĩguo ũkũiganĩte, nĩ gũkorwo ũhoti wakwa ũiganagĩra harĩa hahinyaru. Ũhoti wa Ngai ndũiganagĩra harĩa hena a lot of strength. Harĩa hena kwambararia gwa ciande, ũhoti wa Ngai ndũiganagĩra hau, ũiganagĩra hau hahinyaru. Nĩ ũrona hau ũhinyarĩire, hau nĩ ũhoti wa Ngai ũkũiganĩra. Hau ũraigua wĩ mũhinyĩrĩrie, hau ũraigua ndũngĩrũgama kerĩ, hau ũraigua gwĩka atĩa, hau nĩho Jehova egũka. Ũhinyaru-inĩ ũcio, hau nĩho ũhoti wa Ngai ũkuonekanĩra. Mwathani arogocwo. And so it is our prayer this afternoon, atĩ ũhinyaru-inĩ witũ, we nĩwe ũĩ harĩa ũhinyarĩire. Be assured, hau nĩho Jehova. Ũtũguo Paulo aroiga atĩ ũhinyaru-inĩ erirwo nĩ Ngai, o hau ũhinyaru-inĩ ũcio waku, hau noho ũhoti wakwa ũkũrutĩra wĩra. Mutha nĩ angĩonire
ucio arera Ngai agethe ongi niwe mwega ati ni undu ni atondoirire muno ona ni ahetwo maritwa ni muragani ona ni mundu rejected uhinyaru-ini ucio niguo Ngai okire na ndirakenaga ni kuona ati mutha erirwo atiriri ni Ngai we niwe uriraga Aroni uria Ngai oiga koguo gutire hindi kuri kinya Aroni atuike no kuheana riboti ya Ngai eriumaga kwi Ngai igoka kwi mutha igoka kwi Aroni agakiaria mwathani agocwo koguo na ngikorwo hinyarite kiasi gani ona ngikorwo hinyiririkite kiasi gani Mungu tu atakutumia in that weakness that you feel you cannot make it there hau no Ngai ari kuhuthirira hau no hoti wake uri ruta wira mwathani arogocwo amen na tondu ucio ni undu wa undu ucio riria igwo hinyiririkite ndukorwo ni hinya ririkana twatigia hani ndukamake twatigio hani Jehova Ngai oke ahingie uria enda kuhingia muturire-ini witu na rugano ruu ndigukirikia ruothe ciana cia Israeli kirutwo Misiri na makigwatira matura maria merirwo megwatire turegwatira kiria giothe Ngai arenda twigwatire turohota kana na itiothe aria membere itu Jebusite na tukoiga amen kanitha tuhote Jebusite yothe aria membere itu tuhote Amonite aria membere itu Perizite aria membere itu Hatite aria membere itu na Hivite aria membere itu mwaka uyu wa 2024 no tugoka ha twire Ngai ni wega ni tondu no ana iraro ni kiambiriria na mukwenjo wa gwitirimia ukindwirira mbara na nduonire mawonje makwa mwathani ni ni uyu ndoka gugucokeria ngatho na tukiheo Aroni rugamai na iguru tukiheo maundu macio tumenye ati tutigitio hanini praise team tutigitio hanini tutofore tutigitio hanini twegwatira kiria Ngai oigite tukegwatira koguo ndukamakio ni maundu maria ogereire ta ngore no ndukamake gerera process yo no kugerera wi wiki na no mwaka uritoria nduguteithio ni mundu hoera mwana ucio hoera muthuri no kone farao wa ihinda riri gwaku hoera mutumia no kone ko kafarao karia kehandite gwaku mahoere ndugakue ngoro Aroni mbere nawe Aroni ona atondoira ni agugu support kamukwenjuke hau etirimie nako na Ngai ni aguguteithia tukuina rumba roro ithuothe ni tondu Jehova ni agututeithia kwa hivyo shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu kanisa haya tupiga makofi moturi hapo nyuma Hallelujah. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ekore na gotoria kore kumanaga na kuboraga kaike atele motoria mauru na magea wera gere wega motorere hina kwa kayane akore kwa inalema kodiege hallelujah kodiege kodiege amaraga kore na irema kodiege hallelujah mamara kodiege mamaraga digo kwane gotora moyo kodiege kodiege oraga kodiege mamaraga korea kwena yema simamara sia 2024 ke mamaraga kodiege mamaraga korea kwena irema hallelujah mamara imorama kodiege mamaraga merimo na madena merimo ya madena merimo na merimo dieki moraga digo kwane kotora moyo hallelujah mamara kodie mamaraga de makeria mamotoria mamara kaya ko mamara marima ke mamaraga merimo ya madena ekogwo mamara madena kodiege mamaraga fedena yotani
kwani kotora muoyo ayaya kodie omoraga digo kwani kotora muoyo omoraga kodie omoraga uguthie tukimamoraga maundu maria me mbere itu rekei tuhoe twagutia muno Ngai witu we mutura muoyo. Thank you ni gutwariria na kiugo giaku githeru ati ni ugutunyita guoko mwaka uyu Jehova ni ugutuhe Aroni mwaka uyu ona ni utuhete we Ngai na ni utuhete kinya mukwenjo wa gwitirimia na kuguo na riria turithirwo ni hinya na tuigweta tutoririo Jehova ndwireka tukurumane ni twakwihoka muno ithuĩ tũrĩ andũ a Mũkũyũ nĩ twakwihoka atĩ mwaka ũyũ nĩ tũgũthiĩ naguo na mbere na kila mtu nĩ akũrĩkia process ĩrĩa Jehova mũigĩire mbere yake hena ũhotani ũtwetereire harĩa gĩtũteithie mũno gũtaũkagwo nĩ mahinda na kũmenya stage ĩrĩa tũrĩ ya process ĩno Ngai nĩguo tũtikae kũrwo nĩ wega waku na nĩguo tũtikae kũrwo nĩ maũndũ marĩa ũtũigĩire tũhingĩte maitho ũguo no gukorwo we hau nĩ ũraigua nĩ ũtitikanĩtie mũno ona kana wĩna wonje waku ũrĩa ũngĩenda Jehova kĩgongona-inĩ gĩkĩ akuoere tene ũyũ mwaka ũtanathiĩ na mbere agũkuĩre akũnengere Aroni na akũnengere rũthanju nĩ ngũkũria wae guoko gwaku na igũrũ tũkĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai tũmũnengere mwaka ũyũ nĩguo tũhotithie gũthiĩ tũkĩmomoraga maundu maria me mbere itu oya guoko gwaku na iguru angikohe undu urarugamia mbere ya Ngai ni urenda kumamorere. Thank you ni moko mau moetwo. Thank you Jehova ni moko mau. Thank you Ngai witu no undu urenda Ngai witu akumamorere uria utwikite tu marima ona kana utwikite tuthunguri tugakugirio thie na mbere akumamorere oya guoko gwaku na iguru na ndugetigire na thikorwo rio hau no wende kuneana muturire waku hari Jehova ukambere-inĩ ciake ukuhererie tuhoe hamwe rwakorwo wĩ mwena ũcio na no wende tu atĩ nĩ ũraigua niĩ nĩ ngwenda gũkuhĩrĩria harĩa at the altar of God ndĩmũnengere gaturwa gaka ka mathĩna gatũire kanjikarĩire ũũ kinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio ũka haha mbere ũmũnengere maũndũ macio magũtindĩkaga arĩa moete moko kinyũkia tu ikinya rĩa wĩtĩkio Kurathima Ngai nĩ otaga Jesũ na ithuĩ tũkĩhoya ũcio nĩ ahotaga Jesũ nĩ ahotaga mbararia ũcio nĩ ahotaga akũnengereria Aroni waku Hallelujah,
record cia Ngai witũ nĩ cioĩkaine cia gwĩka mawega. Anateithũra andũ mbara-inĩ nditũ na makoimĩra kũu na ũira. Na rĩu ũria Ngai ũcio wekaga na wĩkaga. Oke aria tumũra kanua gaku. Aria nake rĩu ũmwĩre akũhatũre hau ũrona hangĩrema. Agũturĩre njĩra. Process-inĩ ĩno ũrona ya mũtũrĩre. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ na njĩra-inĩ ĩno ya wĩtĩkio. Ĩno ũrona to tangĩtoria. Tumũra kanua gaku. Ũmwĩre haha nĩho. Haha nĩho. Haha nĩho. Haha nĩho ngwenda Ngai. Haha nĩho ngwenda Ngai witũ ũke. Nĩ thank you Ngai witũ. Ndwĩyugithagia. Nĩroiga Ngai witũ nĩ ũgũtũkua. Nĩroiga nĩ ũgũtũteithia. Nĩroratwĩra tũtikamake. Jehova ndwĩyugithagia. Ũguo nĩguo wĩkaga. Ũkaga ũgatuoya kĩndayaya. Ũkaga ũgatũkua. No ũgatũtua kĩrĩa wendaga. Tũkuĩre mĩrigo itũ. Tũkuĩre Ngai witũ. Tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũtirĩ ũndũ twatigana thutha. Nĩtũgeretie maingĩ. Nĩtũthiĩte kũhoya ũteithio mũno. Ona nĩtũthiũrũrũkĩte na tũgacamba. Ona tũkerorerwo. Ona tũkanĩkwo. Ona tũkahinyĩrĩrĩka. Ngai witũ rĩu nĩtwerehe. Tuoka moko-inĩ maku. Twĩke ũrĩa ũkwenda Ngai witũ. Twĩke ũrĩa ũkwenda Ngai witũ. Nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Tondũ nĩ ũtwĩciragia. Hallelujah. Thank you, Redeemer. Thank you. Reka ituhoe twi hamwe twĩgwatanĩro. Oi thank you ithe witũ we ũrĩ igũrũ mũno wĩihũrĩtwo nĩ tha na ũkaihũrwo nĩ ũtugi Ngai. Wonaga kinyoko na marĩa mehitho-inĩ makĩria Jehova. We ũtũrũmbũthagia ona rĩrĩa tũtarĩ na mũndũ ũratũrũmbũthia. Nĩ wega nĩ tondũ ciana ici nĩ cioka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩatwĩra we nĩwe ũrũmbũyagia. We nĩwe wonaga ngoro ĩrĩa hinyĩrĩrĩku. We nĩwe mĩhonagia Ngai. We nĩwe weheragia irĩma. Ĩgithĩ tiwe weheragia makũmbĩ na ũkamahoreria. Wĩ Ngai kĩhoti nĩ twagũtĩĩa. Mwathani ciana ici cioka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha nĩgetha ciamũkĩre hinya waku Ngai. Tondũ nĩwe wamerĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ hatigarĩtie hanini ũmoimanĩrie. Haitigarĩtie hanini metuĩke atorania. Na nĩ tondũ we Ngai nĩwe waragia na ndwaragia na ndwĩyugithagia. Twĩtĩkĩtie kiugo gĩaku nĩ na ameni. Mwathani ciana ici cioka harĩ we Ngai. Rĩu Mwathani mahingĩrie kĩrĩro kĩao. Mahingĩrie mathĩna mao. Mehererie Mwathani nĩ tondũ nĩ weheragia. Mamomorere Jehova Ngai irema ciothe na ithũngũri iria irũgamĩte mbere ya Mwathani. Reke Mwathani thiĩ thĩ wa makinya mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mohetwo nĩ ngoma Mwathani tũiga ngoma mohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũiga matigũconoka rĩngĩ. Tũiga macigũconorithio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tondũ nĩwe werire Musa atĩ nĩ agũtuĩka Ngai wa Harũni. Na nĩgetha rĩu oige ũrĩa ũrenda kugwo Mwathani tuoka mbere yaku Ngai kwĩra ciana ici nĩ njohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ mwaka ũyũ ithe witũ wa matu-inĩ atĩ maratũire macaĩte atĩ maratũire maconorithĩtio ruo marageragĩra Mwathani woiga nĩ rwathira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Woiga kĩnyamarĩko kĩao atĩ nĩ gĩathira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakũgatha na twagũtĩĩa makĩamũkĩra kĩrathimo kĩao kĩa mwaka wa 2024 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aya nĩ matoranĩtie nĩ ũndũ wa thakame ya Jesũ. Aya nĩ matoranĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aya marĩtagwo atorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtiramakania nĩ rĩĩtwa rĩrĩkũ marahetwo. Gũtiramakania nĩ njĩra ĩrĩkũ maragereire. Gũtiramakania nĩ ndume ĩrĩkũ ĩramakorete. No thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku rĩ ugĩte we nĩwe njĩra na nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani we ũrĩ we njĩra rĩ tuĩka njĩra yaku mũthenya wa ũmũthĩ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuĩka ũtheri wao Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondũ we wĩ Ngai kĩhoti-rĩ nĩ twagũtĩa na twagũkumia reke mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku reke mamũkĩre thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku reke mamũkĩre kũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku reke mamũkĩre rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku reke maine gũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nayo ngumo na ũgocithe witũ ĩrogũcokerera nĩ tondũ nĩ wĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ wĩkĩte manene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ĩgithe twarutaga andũ aku ũkombo-inĩ ũkamatwara bũrũri wa ciĩranĩro rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio nĩ tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ na ameni ugĩte atĩ we nĩwe ũtũkuaga na mathagu maku Mwathani ũgatũkinyĩria grace yaku nĩ tondũ wĩ Ngai ndũrĩ wareka tũgwethe tũthire nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twakũgatha na twagũtĩĩa twakũhoya wĩhokeku waku ũtũranie hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia amen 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 tupigie Bwana makofi harĩ wa kũhonoka harĩ wa gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na mũhonokia wake okorwo hatirĩ rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo Bwana asifiwe sana Ngai ndatigaga andũ ake na ndariganagĩrwo nĩ andũ ake o ta ũrĩa mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake no Ngai ndariganagĩrwo nĩ kĩ nĩ mwana wake Ngai ndakariganĩrwo nĩwe ona Isiraeli ndariganĩirwo nĩyo aigire amakuaga na mathagu make ta ũrĩa hũngũ ĩkuaga mwana wao mahinda marĩa arenda kũmĩbundithia ũmbũka-rĩ ĩkuaga mwana wayo ĩkamwĩkĩra ndĩmũrekagĩrĩria ũmbũke oro rũmwe ĩmũigagĩrĩra haha ĩkambata nake igũrũ rĩrĩa inene biũ na kũu kũrĩa kwĩ nduma ĩgacoka ĩkaharũrũka na speed nene mũno rũhuho rũu rũka rũkũhũrĩte kana kau gakarekereria nyina agaikũrũka acoka agathiĩ akeyamba ũguo Mwathani agocwo ũguo nĩguo Ngai athiaga agaikara ũguo ũgoka ũkahang'a o igũrũ rĩake wahang'a igũrũ rĩake rũciũ noke ũkahota gwĩtwa rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo ũguo nĩguo Ngai atuĩka mũthenya wa mũthĩ tũmũhũrĩre igũrũ tuthiĩte wega Ngai amũrathime makĩria arathime mũhunjia witũ Ruth thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa watũnderibĩra na watũhe mwĩhoko atĩ kiumia gĩkĩ twĩna mwĩhoko atĩ ithuĩ nĩ tũratobora ithuĩ tũrakuĩte ngoro ithuĩ tũranogete atĩ ithuĩ nĩ tũratobora nĩ ũndũ wa Mwathani koguo tũtikũgĩa na merirwa ya gũka nyũmba-inĩ ya Ngai Ngai tũkage tũtengerete twĩna ngatho na twĩna mabataro nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩũkaga na agatũkuĩra nĩ tondũ nĩ Ngai thengiũ nĩ kiugo kĩu kĩega na kĩnene Ngai agũtũtũmĩire mũthenya wa ũmũthĩ na agatũtũmĩra ndungata yake rĩu ũrĩa tũgwĩka no kũhoya hoe nĩgetha tuge kĩrathimo na Ngai amũrathime na amwende na amũtũrie Ngai tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho mũno Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa tũkũririe Jehova Ngai wĩikaranie na ithuĩ ũguo nĩguo weka mũthamaki amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani thengiũ Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ watũtũmĩra mũthamaki mwega kiugo kĩa mwĩhoko kiumia gĩkĩ Mwathani atĩ Jehova tũtigĩirio hanini nĩgetha tũtoranie Jehova Ngai ũguo nĩguo tũkumĩra twĩtĩkĩtie atĩ we wĩ Ngai na nĩwe ũtũmanaga na kiugo gĩaku Mwathani mahinda marĩa magĩrĩire mathaa marĩa magĩrĩire Jehova Ngai thengiũ nĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe ũkoretwo kĩrĩgĩrĩro gitũ Mwathani twagĩcokia ngatho twauga nĩ wagĩrĩire Ngai twana ithuĩ Mwathani Monday Tuesday na Wednesday na Thursday ona Friday na Saturday na Sunday tũgĩũka tũgoka na ngatho nyingĩ Mwathani cihũrĩte ngoro-inĩ citũ na tũnũ-inĩ twitũ Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũgwĩtĩire gũgũtwĩkĩra kiumia gĩkĩ Ngai ona ũcio wĩinamĩte ngoro tarĩ ũratwara mwana wake cukuru Mwathani tũretia betha na thahabu Jehova Ngai we mũheani wa indo ciothe Ngai nĩ ũkũmũhe nĩ tondũ we wĩ Ngai Jehova twĩna gĩcayo nĩ ũndũ wa ciana citũ Mwathani ĩrĩa ingĩ Mwathani irathiĩ gwetha ũtonga na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire Ngai twaneana yuthi itũ moko-inĩ maku Ngai ithuĩ twĩna kĩrĩro na twĩna kĩgirĩko ta aciari Mwathani atĩ Jehova ithuĩ nĩ tũhete ciana citũ kĩrĩa tũngĩhota kwĩmahe Mwathani na rĩu nĩ mecarĩirie njĩra ingĩ cia gwetha mũthamaki na magathiĩ makaninwo Ngai Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo arĩria ciana citũ Mwathani tondũ ithuĩ nĩ tũciarĩirie Ngai na kũrĩa wonete Jehova tũtekĩte ũrĩa kwagĩrĩire Ngai twahoya ũgĩ na ũmenyo Ngai nĩgetha warĩrie ciana citũ Mwathani no cicokie njĩra-inĩ yaku Mwathani
ona icio itoka nyumba-inĩ yaku mwathani oi marehe nyumba-inĩ yaku Ngai na wale mwathani mokaga Jehova Ngai mendithie gukwenda na gugwathikira mwathani ona ugweterera ni tondu we wi Ngai tuninira maithori mwathani maria me bururi-ini witu manjuraga no Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutena twakwambararia ni gutuhe kanya na kamweke mwathani ga gugutungatira ni tondu wi Ngai munene amukira ugoci na amukire gitio twarana na umwe witu mwathani no turathime no twike wega o ritwa-ini ria Jesu twahoya na twacokia ngatho rugamai na iguru tuge kirathimo naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru iroikana ithuĩ na hingo ciothe amen. Thengiũ nĩ twakena nĩ Ngai na twakena nĩ ũndũ wa gũtongoria wa kanitha gũtũhe kanya na kamweke na niĩ ndamũtongoria njĩtagwo Wanjirũ wa Ndung'u na Ndung'u nĩ wa Nyongo na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũndũria na kũhe kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Ngai wa mũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amwende na amũtũrie. Praise team tũhe nyĩmbo cia kuma. Ngai ũcokagia mahoya niwe ũnginyithĩtie haha amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ wega mũno mũno baba Ngai ũcokagia mahoya niwe ũnginyithĩtie haha amũkĩra ngumo na ũgooci we mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa mbara mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa mbara ũndugĩte no tugi mũingĩ ũkahotithia kũrũgama ndĩragĩra wega waku ngĩgwĩtaga marĩtwa maku ũndugĩte no tugi mũingĩ ũkahotithia kũrũgama ndĩragĩra wega waku ngĩgwĩtaga marĩtwa maku we mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa mbara we mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa mbara no mũngĩrũgana nake atĩ mũgĩthimane hinya guoko gwaku kwĩhotanĩire ũgaconorithia thũ ciao